Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Geithia yuguo muri Mwathani arogocwo. Amen. Tukiambiriria githomo gitu kia muthenya wa umuthi ya Gikuyu ni turahoya aiko no kuhotekeke muikare mwi hamwe mwi family aiko no kuhotekeke muikare mwi hamwe aiko family yaku wi haha muikare mwi hamwe tondu umuthi ni muthenya wa family citu na nigetha tuhote kwambiriria githomo kia umuthi tukuina rwimbo nyimbo iria njeru namba 600 nacio iria nguru namba 151 Ngai ni wa kugocwo. Praise and worship. Ngai ni wa kugocwo ni atwenda tama ni arutire morio atohonokie Jesu niwe watwikire igongona nigetha tutonye bũrũri wa Ngai gocai Mwathani andũ othe maigue gocai Mwathani andũ makenage ũkai kũrĩ Baba nigetha Jesu agocagwo nĩ andũ ake othe ũkũri mũiganu nĩtũheagwo rĩrĩa tũgwĩtĩkia ũhoro wa Ngai gũtirĩ mwĩriri ũtangĩiyũkia nĩnaniene hinya na mũhonokia gocai Mwathani andũ othe maigue gocai Mwathani andũ makenage ũkai kũrĩ Baba nigetha Jesu agocagwo nĩ andũ ake othe Roho nĩatũmenyithagia wega maũndũ mothe ma ibuku rĩake na twakinya igũrũ kwa Ngai nĩtũkamenyana na tũkenage gocai Mwathani andũ othe maigue gocai Mwathani andũ makenage ũkai kũrĩ Baba nigetha Jesu agocagwo nĩ andũ ake othe. Nacio ciugo cia gũtũtongoria cikuma ibuku rĩa Joshua 24 mũhari wa 15b na roiga atĩrĩ no rĩrĩ ha ũhoro wakwa niĩ mwene na nyũmba yakwa-rĩ tũrĩtungatagĩra Jehova. Praise and worship. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩtũgocai Jesu nĩ tondũ nĩ mwega rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ mũthenya mwega wa gũkena na family citũ, nĩ tondũ kwĩna kĩndũ kĩroka thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ, thĩinĩ wa family citũ. Rekei tũgoce
Hallelujah, mutheño baile a papá. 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 Wekogoco mutheño baile a papá. Wekogoco mutheño baile a papá. Wekogoco mutheño baile a papá. Hallelujah, mutheño
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twoka magũrũ-inĩ maku rũcinĩ rũrũ rwega tũgĩkwambararia tũgĩgũtũgĩria tondũ wĩ Ngai mũnene na gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we Mwathani. Rĩtwa rĩaku nĩ inene Ngai rĩkĩrĩte marĩtwa mothe ma thĩ. Ngai witũ wa matu-inĩ wĩ mwagĩrĩru, wĩ mũthingu, wĩ mũtugi na gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we Mwathani. We nĩwe kĩambĩrĩria na nowe kĩrĩko. Ngai witũ wa matu-inĩ twanyiha harĩ we twambararia rĩtwa rĩaku Ngai. Tuge Ngai witũ nĩ wagĩrĩire mahinda-inĩ marĩ mothe. Nĩ wagĩrĩire Ngai witũ ũgũtũra ũrĩ Ngai. Nĩ wararĩ Ngai ira, ũmũthĩ ona rũciũ Ngai. Wĩ Ngai witũ wa mahinda mothe Ngai. Twakĩnyiha magũrũ-inĩ maku Ngai tũkĩenda kwambĩrĩria rĩtwa rĩaku rĩtheru. Twanyitana na athuri arĩa 42 Ngai witũ matũraga mauga holy holy is your name. Ngai witũ rĩtwa rĩaku nĩ ithingu, wĩ mũthingu Mwathani Ngai witũ wa matu-inĩ. Nĩkĩo nĩ twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩonene tũgĩkĩambararia rĩtwa rĩu Ngai. Twanyiha harĩ we Baba witũ wa matu-inĩ tũkĩenda kũhera mehia Ngai. Tũtiagĩrĩire Mwathani tondũ nĩ tũkwehĩirie Ngai. Tũkehia tũkĩaria Ngai. Tũkehia tũgĩciria kana ona tũgĩka maũndũ matiganĩte Mwathani. Na rĩu nĩ tuoka kĩroko gĩkĩ tũkĩenda kũhera Baba witũ wa matu-inĩ. Ĩtĩkĩra gũtũtheria Ngai. Rora ngoro citũ Ngai witũ wa matu-inĩ. Thuthuria meciria maitũ Ngai no tuĩke wa gũtuohera Baba witũ wa matu-inĩ. Ngai witũ wa matu-inĩ tũrahera ona mehia ma ciana citũ Mwathani. Tũkahera mehia ma aciari aitũ Ngai. Tũkahera mehia ma athuri aitũ Mwathani. Atumia aitũ Baba. Twahera mehia mothe Ngai witũ wa matu-inĩ. Kwaga gũkorwo ona generation iria tũcibuatĩte Ngai witũ wa matu-inĩ nĩ cia kwĩhĩiria Ngai. Tuoka Ngai witũ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru tũkĩhera Ngai. Tũkĩhera kũrĩa Ngai witũ mahoire mĩhianano. Tũkĩhoya kũrĩa Ngai witũ mambararirie indo citagĩrĩire Ngai. Kũrĩa marutire magongona matagĩrĩire Mwathani. Twarũgama kanya-inĩ kũhera Ngai witũ wa matu-inĩ. Ĩtĩkĩra gũtũtheria Ngai na nĩgetha tũtuĩke a gũtũũrĩra Ngai. Nĩgetha tũtuĩke a gwĩtĩkĩrĩka harĩ we Ngai witũ wa matu-inĩ. Tuohere Ngai witũ ta kanitha Mwathani. Twarũgama kanya-inĩ gaka tũkĩhera mehia ma kanitha. Nĩ tũkwĩhĩirie ta kanitha. Tũkaga gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire Ngai. Tũkaga gũthiĩ njĩra iria ciagĩrĩire Baba witũ wa matu-inĩ. Twahoya ũtuĩke wa gũtũririkana Ngai. Twarũgama kanya-inĩ ga kanitha ũyũ Ngai witũ wa Thika Parish. Tũkĩhoya Ngai witũ wa matu-inĩ ũtuohere ona mehia Ngai. Mehia ma mũtungatĩri witũ Mwathani. Mehia ma elders aitũ Ngai. Mehia ma arĩa othe macagũrĩtwo kũrũgamĩrĩra ikundi Ngai. Mehia ma o member o wothe Baba. Mehia ma youth o wothe Mwathani wĩtanĩtio na kanitha ĩno Ngai. Ona ciana ciothe ciĩtanĩtio na kanitha ũyũ Baba. Twahera mehia mothe Ngai. Twarũgama kanya-inĩ kũhera ona mehia ma bũrũri ũyũ witũ Ngai. Mwathani nĩ twagĩte kũrũgama harĩa twagĩrĩirwo Ngai. Kũhoera bũrũri Ngai. Mwathani Ngai witũ tuohere. Twahera mehia ma president witũ Ngai. Ona deputy wake Ngai witũ na arĩa othe Ngai witũ mathiũrũrũkĩirie Ngai witũ wathani-inĩ Mwathani. Nĩ twahera Ngai. Ĩtĩkĩra gũtuohera Mwathani. Ĩtĩkĩra gũtũririkana rũcinĩ rũrũ Ngai. Tũririkana no tũtherie Mwathani. Tondũ twĩrĩte Ngai witũ tũngĩkenyihia Mwathani. Twĩtherie na tũgũcokerere Ngai. Nawe wĩ igũrũ nĩ ũgatũigua. Ũtuohere mehia maitũ na ũtũhonerie bũrũri witũ Ngai. Nĩkĩo Mwathani nĩ twakĩhoya kuoherwo nĩwe Ngai. Ũtwĩraga ona mehia mangĩkorwo mahanaga karakũ ka riko Ngai. Atĩ ũtũthambagia Ngai witũ wa matu-inĩ makahana white as snow God. Gĩtuohere Mwathani na nĩgetha tũtuĩke a gwĩtĩkĩrĩka nĩwe Ngai. Thuthuria ngoro citũ rũcinĩ rũrũ rwega Mwathani. Reke Ngai witũ tũtuĩke a gwĩtĩkĩrĩka nĩwe Baba. Thengio Ngai tondũ wĩ Ngai wa tha nyingĩ Mwathani. Thengio tondũ nĩ tũĩ nĩ watuigua na nĩ watuohera Mwathani. Thengio Mwathani nĩ mũthenya ũyũ ũtũheire Ngai. Mwathani Ngai witũ wa matu-inĩ, we do not take it for granted to be alive, King of all the kings. Ngai witũ nĩ tũĩ nĩ ũndũ wa tha ciaku Ngai. Ti kwagĩrĩra gwitũ Mwathani. Nĩ wega Ngai. Nĩ wega nĩ gũtũhe
muoyo mwathani ni wega ni gutuhe ugima mwega wa mwiri ni wega Ngai witu wa matuine ati turiega mwathani ritwa riaku rirogatho ni wega Ngai ona ni gutuhe nguo cia gwikira ona micii ugatuhe mwathani kundu tukomaga Ngai witu wa matuine tutari exposed Ngai witu wa matuine amukira ngumo na ugoci ni wega ni gutuhe gia kuria Ngai witu wa matuine baba witu wa matuine turagucokeria ngatho ni mawiko maku Ngai thengio ni mawira maria utuhete baba amwe aitu tukandikwo Ngai amukira ngumo na ugoci amwe tukaiga biashara baba ritwa riaku rirogatho ni turagucokeria ngatho Ngai witu wa matuine Ngai witu ni wagiriire ni wega baba witu wa matuine ni gutwenda Ngai witu wa matuine ritwa riaku rirogatho thengio Ngai witu ni hau utukinyetie Ngai ni tuonete guoko gwaku Ngai tugacokia ngatho ni undu wa service ino Ngai witu wa matuine thengio Ngai witu ni aria maorganizete uhoro wa family Ngai witu tondu uhoro family ni cimenanite thiko ici Ngai gukagia na maundu matari mega baba Ngai witu andu makoragana Ngai andu mendanite makoragana ciana ikoraga aciari ao Ngai baba witu wa matuine turore na ritho riaku ria tha Ngai turirikane Ngai witu no tunyitithanie ringi baba turirikane Ngai witu no twehererie maithori Ngai twahoya unity in our families dear Lord Ngai witu wa matuine twambararia athuri aitu moko-ini maku Ngai mwathani twaria Ngai witu tuike wa kumonekanira Ngai reke makumenye Ngai witu na maguturire baba reke Ngai witu matongorie family kuringana na uria kwagiriire Ngai mwathani Ngai witu twarehe ona atumia aitu moko-ini maku Ngai reke tutuike submissive Ngai witu kuringana na uria ugite mwathani reke Ngai witu na ithwe ta parents Ngai witu reke mwathani tutuike ona kwaragiria ciana citu wega Ngai witu kuringana uria ugite Ngai reke nacio ciana cituike cia gutia aciari ao Ngai mwathani twaciambararia moko-ini maku Ngai mwathani ni kugite na kunyua drugs Ngai witu wa matuine mwathani Ngai witu twarehe ciana citu moko-ini maku Ngai mwathani ciana citu citikurira drugs ine mwathani ni twarega Ngai tondu twira undu wothe tukarega guku thi ona iguru ni murege ni twakirega mwathani twahoya ciana citu citikura ciana citu citigukua cire nini mwathani ni twaregana na premature deaths dear heavenly father twahoya gutura Ngai twahoya gutura thiini wa nyumba yaku Ngai twahoya gutura Ngai witu tugutungatite mwathani ni twakiheana ta families Ngai mwathani reke uturugamie Ngai tondu we nowe ungiturugamia mwathani ririkana family citu Ngai ririkana aria marakuririra Ngai ni utoi mwathani ugaga utoi na maritwa maitu Ngai baba witu wa matuine ario mundu arakuririra Ngai witu wa matuine maririkane Ngai witu wa matuine aria marakuririra ni kwaga Ngai you are Jehovah Jireh Jehovah our provider Ngai witu twahoya tuike wa gutu providera Ngai we niwe baba witu mwathani utwira mwana ndagitia mugate aheo ihiga gituririkane Ngai mwathani twahoya financial breakthrough in our families Father Ngai witu wa matuine aria matari mawira baba twahoya hingure mirango twahoya ririkane biashara baba witu wa matuine ciririkane Ngai no cirathime mwathani reke ithereme baba witu wa matuine twahoya Ngai witu ni aria marakurira matekuigua wega mwathani you are Jehovah Rapha Jehovah our healer dear Lord turirikane Ngai aria mangikoro Ngai witu megikaro giki Ngai na matiraigua wega mwathani twaria kuhonio niwe Ngai aria mangikoro mena andu arwaru Ngai amwe me mathibitari-ini kana micii mwathani twahoya Ngai witu makinyerie wega waku Ngai mahonie Ngai witu kuhitukira thakamere ya itiro ya Jesu Kristo mwathani mahonie baba gutire murimo utahonagia Ngai ithwe twihokete wi muhonia Ngai twakihoya honio cio Ngai twaria kiugo giaku mwathani kiugo giaku ni kinene Ngai we baba witu niwe waugire ati kiugo giaku gitikauma iguru na gicoke gitari kihingitie ciraniro ciaku Ngai twaria kiugo kiu kihingie ciraniro cio honia Ngai witu twaria thakame ya Jesu Kristo etuike ya kuhonia baba Ngai witu tweheana moko-ini maku Ngai tukiririkana mawira maria utuhete mwathani twamambararia moko-ini maku Ngai reke makoro mari makirathimo kuri family citu
cito Ngai. Ngai witũ wa matu-inĩ ona harĩ kanitha-inĩ waku. Reke mawĩra macio matuĩke marĩ ma kĩrathimo Mwathani. Ona biacara cito Ngai. Reke baba witũ wa matu-inĩ iria ihwererekeire ũci revive Ngai witũ wa matu-inĩ. Baba witũ wa matu-inĩ wĩ Ngai o restoragi Ngai. Mwathani twahoya restoration in our businesses, dear Lord. Onekana Ngai tondũ gũtirĩ ũndũ ũkũremaga baba. Onekana baba tondũ twĩ ciana ciaku Ngai. Mwathani Ngai witũ nĩ twĩ others trust in chariot God, but as we trust in you God, we wait upon you God. Tuonekanĩre Ngai. Tuiguĩre tha baba no tuĩke wa gũtuonekanĩra Mwathani. Twaheana ũmwe witũ gĩikaro gĩkĩ moko-inĩ maku Ngai. Mwathani twamwambararia moko-inĩ maku Mwathani. O mabatara marĩa angĩkorwo namo Ngai. Mwathani Ngai witũ matũ maku ugaga matirĩ njinga. Nĩ wiguaga Ngai. Ciana ciaku nĩ ciakwĩra kĩrĩa marenda baba. Nĩ ciaheana mabataro maku Ngai. Ũtwĩraga tũkwĩrage o kaingĩ Mwathani. Na nĩkĩo tũkire ona kĩroko gĩkĩ Ngai. Na nĩ twakwĩra Mwathani. Ĩtĩkĩra gũtũigua Mwathani. Ona marĩa ingĩkorwo itanagweta baba. Ngai witũ we nĩ ũtũĩ Mwathani. Gĩtĩkĩre Ngai witũ gũtũhingĩria baba. Twahoya Ngai witũ twarane na ithuĩ Mwathani. Thengio Ngai witũ wa matu-inĩ nĩ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Thengio nĩ mũhunjia ũrĩa ũtũharĩrĩirie baba. We ũmũtũmĩte Ngai witũ. Twahoya Mwathani wĩtĩkĩre Ngai witũ kũmũhũthĩra baba. Na ithuĩ Ngai witũ hingũre matũ maitũ ma ngoro baba. Nĩgetha tũigue ũrĩa ũrenda tũigue Ngai. Kũrĩa ũrenda tũkanio reke tũtuĩke a gwĩtĩkĩra Ngai. Kũrĩa ũrenda tũthiĩ na njĩra iria kwenda Ngai witũ nĩ twĩtĩkĩrĩte baba. Ngai witũ eheria the heart of stones God. Reke Ngai witũ tũtuĩke a kũigua Ngai. Orororia ngoro citũ Ngai. Eheria ngoro cia ihiga Mwathani. Nĩgetha tũtuĩke a kũigua kuma kũrĩ we Ngai. Kĩmũhũthĩre baba witũ wa matu-inĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru. Tweheana moko-inĩ maku Ngai. Tũgĩthiĩ na mbere Ngai na gũkũgoca na maũndũ mothe tũgwĩka gĩikaro gĩkĩ Ngai witũ. Hekarũ-inĩ ĩno yaku Mwathani. Reke tũkorwo hamwe nawe Ngai witũ wa matu-inĩ. Na twarigĩrĩrio wega no tũgũcokeria ngatho baba witũ wa matu-inĩ. Nĩ wega Ngai witũ wa matu-inĩ. Nĩ tweheana harĩ we Ngai na twĩhoka Mwathani nĩ watũigua Ngai witũ. Ona marĩa tũtanaheana Ngai nĩ tũĩ nĩ wiguĩte. Tondũ twĩraga atĩ ona tũtanakwĩra ũkoragwo ũĩ. Nĩkĩo nĩ twakĩrekereria moko-inĩ maku. Twarana na ithuĩ baba tũrathime Ngai witũ. Nĩ ũndũ wa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ. Na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Nĩngũkũrũmĩrĩra we ũnjũĩ mũno, we ũĩ ũũru wakwa, wataga wega makwa. Nĩngũkwenda mũno, we wanyendire iteyowe, ũkĩnyenda ũkĩngwĩra, nĩwe ngũrũmĩrĩra.
gikundi kiu gitu kia praise team nĩ marutaga wĩra mwega, no tũrathiĩ na mbere na kũnyita arĩa maingĩra thutha ũyũ, kũmanyita ũgeni gĩthomo-inĩ gĩkĩ gitũ gĩa kerĩ, na nĩ gĩthomo kĩrĩa tũratongorio nĩ Family Care Ministry. Na wiki ĩno o ta ũrĩa tũĩ ĩkoretwo ya wendo kuma Jumatatũ tũka tũthererete na wendo ũcio, Tuesday, Wednesday, tũgĩkinya Friday, na nĩ twarũgamĩte haha mũthenya wa Sunday na tũkĩmũ request mũtũhe ayuthi anyu mũthenya wa Friday hwaĩ-inĩ manyuanĩre kahũa haha rũgongo makĩciraga, na twarĩ na target kana tweciragĩria gũka ta ayuthi 200, no mokire kinya tũkĩmaka ayuthi makĩria 400 mokire. Ta hũrĩra ayuthi tũrũhĩrwo wega, twarĩ na ayuthi makĩria 400 marĩ gũkũ igũrũ, na nĩ tũragoca Ngai nĩ ũndũ wa ũguo, ona inyuĩ tũkamũcokeria ngatho mũno. Maũndũ marĩa mathomithirio nĩ tũrehoka Ngai nĩ akũmateithia mamarũmĩrĩre na nĩgetha rũciũ rũgacĩre. Tũgĩcoka mũthenya wa ira Saturday tũkĩmwĩra mũke tũgĩe na couples dinner kana family dinner, naguo tũragĩa na makĩria ya andũ 200 mahũrĩre rũhĩ wega. Na kĩũndũ kĩrĩa tũracemanirie nakĩo hwaĩ gĩtũkuire kinya ũtukũ kinya twarokĩra o nakĩo, nĩkĩo ũrona amwe itũ ta acami monire o shati ya ready, nguo cia ready, tondũ kĩũndũ kĩu tũkirio nakĩo kinya kanitha-inĩ mahũrĩre irũhĩ, tondũ na nĩ tũrahoya Ngai gĩthiĩ na mbere biũ mĩciĩ itũ yagĩre makĩria. Ũguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa family, it's a family Sunday, na kinya tũkaina tũcanjamũkĩte tondũ mendetwo na makĩria mũno kwendwo nĩ Ngai. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa wĩini na nĩ tũkũinĩrwo nĩ our international choir. Karibuni.
ni haria ndanyita muno ati thino ni kenaga P.C.E.A endana ona Ngai mutumbi ni akenaga P.C.E.A endana Mwathani arogocwo ati wenda kunina thina endana. Bwana Yesu asifiwe. Ri ni ihinda ria kuhoera ciana na kumbura uria twetikitie tutongore ni mchungaji wetu. Ciana ciothe ukai haha mbele. Watoto wote kujeni hapa mbele. Watoto wote kujeni hapa mbele tuombe pamoja. Thengio. Kanitha Mwathani agocwo. Njoera guoko gwaku na iguru. Mwathani agocwo. Amen. Twina gikono muthenya wa umuthi ni muthenya turaria na kiumia giki toguo kwagwetwo tukoretwo tukifocus on family na ni njui ni tukoretwo na ciumia irumaniriire ciina morutani matiganite na ni ngwihoka thiini wa morutani macio mothe Ngai no athiete na mbere agituteithagia. Thengio kwaya tondu wa kuina one of my favorite songs. That is one of my favorite songs. Na thengio ni tondu wa kuruta rwimbo ru wega ni ndirwendete muno. Tukiri na ciana citu no muthe ni muthenya wa family. Githomo-ini kia mbere ni tukugite ati ciana citu tuguikara nacio na ndigwiciria undu ucio ni ucenjetie koguo tuguikara nao tuhorere wega na ngikorwo ni twahota guthoma githomo kia mbere ona giki nakio no tuguthoma. So tugerie kumanage ciana citu tuthome nao nigetha ona ihinda ria kuhoya na ihinda ria kurehe mabataro maitu undu ucio tuwike ithuothe twi hamwe na twi family. Gwe turatathi tugukorwo tukiheanwo turatathi tu turandika prayer items to nginya wandike ritwa riaku andika issue iria ungikorwo winayo ungienda tuhoere na koguo at some point warikia kuhunjirio ni ngucoka tugie na ihinda ria kuhoera kwamukira mabataro macio mothe na kumahoera. Koguo agikorwo ndonete karatathi takau ni ukunengerwo ni ashas woe wandike any prayer issue na Ngai akiri hamwe na ithuĩ. Itanahoera ciana ni ngwenda kwamukira muhunjia witu wa umuthi Joe Wisdom aleke itumu appreciate thank you ni tondu wa guthura gukorwo hamwe na ithuĩ muthenya wa umuthi na gwitikira guthoma na ithuĩ. Mwathani aroguteithia and feel free even as you get to minister. Watoto Bwana asifiwe. Aya, watoto Bwana asifiwe. Habari zenu? Mko salama? Mlifunga shule? Sasa mnacheza na kuendesha bike nyumbani na kucheza na kukula. Asante, tunashukuru. Wakati mko nyumbani mwe watiifu. Tuwe nini? Watiifu. Tuwe watiifu. Ni kweli? Tuwe watiifu. Tuangalie watu wasipande juu sana mahali wataanguka vibaya. Hapana, watu wacheze tu michezo ambayo ni mzuri. Si ni sawa sawa? Si ni sawa? Ni sawa. Kwa hivyo Bwana azidi kuwabariki. Siku ya leo tutakaa na wazazi wetu. Kwa sababu leo tunaongea mambo ya familia. Ati tunaongea juu ya mambo ya nini? Juu ya nini? Familia. Kwa hivyo tutakaa na wazazi wetu, tutulie vizuri kanisani ili tuweze kufunzwa na kuwa na maombi kwa pamoja. Nego kiulia turogame ithuothe nigetha tumbure uria twitikitie. Nijitikitie Ngai mwene hinya wothe, mumbi wa iguru na thi. Mwathani witu waciarirwo ni mwiritu wetagwo Mariam, wagire ni undu wa Roho Mutheru, akinyarirwo hindi ya Pontio Pilato. Thenya gatatu akiriuka akiuma kuri akuo akihaica iguru na riu kaire guoko-ini kuria kwa Ngai theitu mwene hinya wothe ni akoima kuo oke gukwacirithia aria memuona aria makuite. Na ningi nijitikitie Roho Mutheru naguo kanitha mutheru mugathoriko naguo iguano andu aria theru naguo kuherwo kwa mehia naguo kuriuka kwa mwiri naguo muoyo utagathira. Amen. Watoto tutulie tuombe. Tutulie tuombe. We close our eyes. We close our eyes as we pray. We close our eyes. Tukushukuru Baba wa mbinguni kwa rehema na fadhili zako juu ya maisha ya watoto hawa wetu. Tuwaweka mikononi mwako Bwana tukiwaombea baraka zako. Tukushukuru kwa wazazi wao Bwana hata wakati huu. Tuwaombea kwamba Bwana utawabariki na mali na fedha wanazozihitaji katika malezi ya watoto hawa.
Asante kwa walimu wa Sunday School ambao wanajitolea kwa kazi ngumu ya kufundisha watoto hawa. Asante pia kwa walimu ambao wanafunza walio shuleni. Bwana tazidi kuombea pia kwamba ukawabariki. Kuna wale ambao wanajiandaa kwa sababu ya mitihani ya kitaifa, tuwaweka mikononi mwako Bwana, ukazidi kuandaa hata katika hali hiyo ya mitihani yao wakaweza kufanikiwa. Tunapoombea hawa, tuombea watoto wengine katika tauni yetu ya Thika na mahali kote nchini Kenya na hata nchi zingine. Watoto wengi ambao wanapitia wakati ambao ni mgumu, wengine hawana wazazi, hawana mahali pa kuishi, hawana chakula. Bwana ukawazidi kuwarehemu na kuwabariki. Nasi tunapoendelea katika ibada yetu ya siku ya leo, mahali ambapo tunaangazia sana mambo yanayohusu jamii, Baba tuomba baraka zako na tuomba uwepo wako kawa nasi, maana tuomba kwa imani kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen. We may take our seats. So we get back to where, so tukae na wazazi wetu. We sit with our parents and God bless you. Amen. Tuhurira imutungatiri witu ruhi wega. Oguo twerwo ashas nimeguthi makimuheaga turatathi tugithi na mbere na githomo, wandike mabataro maria ukwenda ukomit mbere ya Ngai. Ida rĩrĩ nĩtũkũigua tũkĩanĩrĩrwo maũndũ maya me mbere itũ nĩ karani witũ wa LCC. Karibu sana. Mwathani agocwo kanitha, Ngai akumio, tukenetio nĩ mũthenya wa family ũmũthĩ. Tuhũrĩre Jesũ rohe nĩ gũtwenda na gũtũkinyanĩria nĩ tondũ nĩ ũtugi wake. Nĩ tũkũmwamũkĩra thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gĩa kerĩ kĩa family kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Rekei tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire nĩ tondũ tũkire nĩgetha Ngai atũrathime hamwe na families citũ. Handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ ũrĩa uma na ithuĩ gĩthomo kĩa mbere na rĩu arĩ ona ithuĩ, nĩ tũkwenda kũmwamũkĩra ona elders a kanitha ũyũ, tũthome tũrĩ hamwe na tũgoce Ngai nĩ tondũ nĩ atũheire kanya ga gwĩka ũguo. Njĩtagwo Roslyn Gacoka na kĩroko kĩa ũmũthĩ Mwathani nĩ mũhonokia wa muoyo wakwa. Nĩ ngwenda kũria kana mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũndũ tũcereire okĩte gũthoma na ithuĩ rita rĩa mbere, ndũrĩ wathoma rĩngĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ, nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, no ngũria ũrũgame nĩ atũkwamũkĩre thĩinĩ wa kanitha ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrĩ na mũgeni, twĩna mũgeni, tũhũre irũhĩ. Yes, kwĩna ageni. Karibuni sana our choir na ushers aitũ, amũkĩrai ageni. Karibuni sana, nĩ twamwamũkĩra thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Thengiũ nĩ gũka gũthoma hamwe na ithuĩ. He kandi na kĩheo kĩnini mũkũheo nĩ our ushers. Kandi ĩyo no tũihũrĩrie marĩtwa maku na contact ciaku na kũrĩa umĩte nĩgetha tũhote gũkũrũmĩrĩra mo na tũgũteithĩrĩria mũno makĩria. Na angĩkorwo he mũndũ gũkĩte na rĩngĩ nĩ gũcoka kũrĩa athomaga, nĩ tũkũmũtũma na ngeithi cia Mwathani kũrĩa mũthomaga. Gĩthomo kĩa ũmũthĩ toguo twerwo tũratongorerio nĩ the Family Care Ministry na nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wayo. Nakĩo gĩthomo gĩa Sunday tũgatongorerio nĩ district ya Baraka, nakĩo gĩthomo gĩa kerĩ gĩgatongorio nĩ district ya Mugumo-inĩ South. Nĩo marĩ supposed matongorio ũmũthĩ, no nĩ ũndũ wa gĩthomo kĩa family tũracenjia hanini, koguo magatongoria mũthenya wa Sunday. Kuma kũrĩ Women's Guild nĩ maratwanĩrĩra, twĩna mahoya ma o mweri marĩa tũthiaga.
magakorwo kuo muthenya wa Juma mweri 24 Juma ĩno ĩroka thĩinĩ wa mũciĩ witũ wa Kĩanjaũ, na makambĩrĩria thaa 3 cia kĩroko, na nĩ maratwanĩrĩra o rĩngĩ muthenya wa ũmũthĩ thutha wa gĩthomo gĩkĩ nĩguo twĩna AGM ya atumia othe arĩa amũre. Koguo thutha wa gĩthomo gĩkĩ atumia mũtikainũke, kwĩna AGM ĩharĩrĩirio na nĩ tũgũkorwo na AGM kumia thaa 8 muthenya wa ũmũthĩ. No maratũririkania fellowship ĩrĩa tũkoragwo nayo Fridays no ĩrathiĩ na mbere, koguo tũthiĩ na mbere na attend fellowship cia muthenya wa Friday. Nayo BSF ya ladies na ya men onayo no ĩrathiĩ na mbere o ta ũrĩa twanĩrĩirwo. Ladies macemanagia muthenya wa kerĩ, nao men macemanagia muthenya wa gatatũ. Koguo ore tuthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra Bible study icio, na Ngai nĩ egũthiĩ na mbere na gũtũrathima. Nĩ tũkenete nĩ inyuĩ gũka ta families nĩgetha tũrathimwo tũrĩ hamwe, na tũratathi tũu mwaheo nĩ mũkwandĩka your prayer request, na nĩgetha thutha wa gĩthomo gĩkĩ tũtuĩke a kũhoerwo na Ngai nĩ egũtũrathima tũrĩ ithuothe. Ngai atũrathime na tuĩke wega tũgĩthiĩ na mbere. Amen. Thank you muno karani wa LCC nĩ gũtwanĩrĩra na njĩra njega. Ihinda rĩrĩ tũkũigua tũgĩthomerwo mathomo maitũ maimanĩte thutha rĩa mbere na rĩa kerĩ nĩ athomi aitũ, nĩ megũtwĩra harĩa mathomo mekuma. Hallelujah. Praise God. Ithoma rĩa mbere rĩ thĩinĩ wa Joshua. Joshua 11 24 kuma mũhari wa Joshua 24 mũhari wa 11 nginya mũhari wa 15. So the screen. Na inyuĩ mũgĩkĩringa Jordan mũgĩkinya Jericho, nao andũ a Jericho makĩhũrana na inyuĩ, nao nĩo Amori na Perezi na Akanani na Ahiti na Girigashi na Ahivi na Jebuzi, na niĩ ngĩkĩmarekereria ngĩmaneana moko-inĩ manyu, ngĩkĩrekia magi me mbere yanyu, magĩkĩingata athamaki acio erĩ a Amori, makĩmweherera ti rũhiũ rwaku rwa njora kana ũta waku ciekire ũndũ ũcio, ngĩkĩmũhe bũrũri mũtanogeire mũkaũrutĩra wĩra, ona matũũra mũteyakĩire, na nĩkuo mũtũire. Na ningĩ-rĩ, matũũra mũtũire mũrĩaga maciaro ma mĩgũnda ya mĩthabibũ ona mĩtamaiyũ ĩrĩa mũtahandĩte. Tondũ ũcio rĩu wĩtigĩrei Jehova na mũmũtungatagĩre mũtarĩ na ũhinga, mũmũiguĩte na oma, na mweherie ngai iria maithe manyu matungatagĩra mũrĩmo ũcio wa rũĩ rwa Farati ona Misiri, mũtigane nacio mũtungatagĩre o Jehova.
na rĩu mũngĩkorwo nĩ mũkuona atĩ njokere hau na rĩu mũngĩkorwo nĩ mũkuona atĩ nĩ ũru mũtungatĩre Jehova, thurai ũmũthĩ ũrĩa mũrĩtungatagĩra, mũmenye kana nĩ ngai iria maithe manyu matungatagĩra mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ rwa Farati, kana nĩ ngai cia Amori arĩa mũtũranĩtie nao bũrũri wao. No rĩrĩ, ha ũhoro wakwa niĩ mwene na nyũmba yakwa-rĩ, tũrĩtungatagĩra Jehova. Yarathime kiugo gĩake gĩtheru. Amina. Ithama rĩtwa rĩa kerĩ rĩkuma Thaburi 112. Thaburi 112 kuma 1 nginya 4. Nĩ ngũmũthomera, njĩtagwo Sara Wambui, Ngai atũrathime tũkĩigua ciugo ciake. Gocai Jehova, gũkena nĩ mũndũ ũrĩa mwĩtigĩri Jehova, ũrĩa wĩkenagĩra o mũno nĩ ũndũ wa maathani make. Mbeũ yake ĩrĩtuĩkaga o ing'ara bũrũri-inĩ. Andũ arĩa arũngĩrĩru, rũciaro rwao nĩ kũrathimwo rũrĩrathimagwo. Gwake gũikaraga kwĩna ũrugarĩ ona ũtonga. Naguo ũthingu wake ũtũũraga wĩ mũrũmu o kinya tene. Acio arũngĩrĩru-rĩ, nĩ moimagĩrĩrwo nĩ ũtheri me nduma-inĩ. O mũndũ muma andũ na wĩ na matha maingĩ na nĩ mũthingu. Ngai arathime ciugo ciake. Amen. Tũhũrĩre athomi aitũ rũhĩ wega. Angĩkorwo gwĩ kĩndũ kĩritũ gũthoma nĩ Gĩkũyũ, no nĩ matũthomera wega. Tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo rwa gũkaribisha mũheani wa kiugo kana rwa gũthikĩrĩria kwĩharĩrĩria ngoro citũ kũigua kiugo kĩa Ngai. Na nĩ rwĩmbo namba 30 iria njerũ kana namba 22 iria ngũrũ, ihiga rĩa tenema. Ihiga rĩa tenema rĩrĩa rĩa tenema. We nĩwe the rock of our salvation. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe ihinda rĩa kũigua kuma kũrĩ we. Aria na ngoro citũ
na nigetha Ngai twa matu-inĩ twa kũigua tũgwathĩkĩre, na nigetha kiugo na ciugo iria warĩte igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ na family citũ Mwathani cituĩka cia gũkinyanĩra. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ arĩa othe mathikĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ magĩthikĩrĩria Mwathani, reke maigue mũgambo waku tondũ wĩ mwĩhokeku. Tirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, mũkĩra ngumo ciothe na ũgoci o wega-inĩ waku na wa Mũrungu Jesu tũhana twetĩkia. Amen, amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ya reke njuge nĩ ngenete mũno nĩ tondũ wa gũkorwo ndĩ hamwe na anyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩrĩ nĩ rita rĩakwa rĩa mbere gũkorwo ndĩ P.C.E.A Thika town, na nĩ ngiuma kuo rũcinĩ na ngacokeria Ngai ngatho mũno Reverend JK nĩ tondũ wa kũ-invite na kũnjĩtĩkĩria gũka kwaranĩria na andũ aya Ngai. Amwe akũrathime mũno na gwĩke wega. Njokerie elders arĩa manyitĩrĩire kĩgongona gĩkĩ ngatho mũno nĩ tondũ wa kũhakikishaga atĩ ngũ cia mwaki wa kĩgongona nĩ iratũnganio, na nigetha hĩndĩ ciothe andũ a Ngai macokanĩrĩra makaigua mũgambo wa Ngai. Ndĩmũcokerie ngatho inyuothe mũkire nĩ tondũ wa gũtĩĩa ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte. Kiugo kiugaga atĩ na gĩthũngũ kĩaragia gĩkauga do not forsake the gathering. Ndũkae gũkorwo ĩ mũndũ wa gũteanagĩria gũcokanĩrĩra hamwe kwa andũ arĩa metĩkĩtie, tondũ kũrĩ andũ me mĩtugo ĩyo. Bwana Yesu asifiwe. Kũrĩ andũ me mĩtugo ĩyo ya kwehagĩrĩra ushirika kana kũranagwo na gũcokanĩrĩra kũu kwa andũ a Ngai. Njuge toguo mwagweterwo njĩtagwo Joe Wisdom Rũa, na nĩ honokete na ngenda Mwathani nĩ tondũ wa kũhonokia, akahonokia na akandũria wega-inĩ wake, akahonokia ũnini-inĩ wakwa, akandathima na mũciĩ na akandathima na ciana. Bwana Yesu asifiwe. Na ngacokeria Ngai ngatho mũno tondũ ndũgamaga ndĩ testimony atĩ mũndũ yang no ahonoke na atũrĩre Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Na tikuga atĩ hĩndĩ itũ gũtiarĩ na maũndũ, kwarĩ na maũndũ maingĩ mũno. Ndĩrenda kũ encourage arĩa mahonokete ũnini-inĩ wao atĩ no ũhonoke na Ngai agũtũrĩrie ũhonokio waku, na ũgere njĩra-inĩ cia ũthingu na ũgakinyanĩra na ũkagaya muoyo wa tene na tene. Mwathani Ngai arogocwo. Njuge atĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũraria ũhoro wa family, na thimu itũ nĩ my family my priority. Atĩ family yaku nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa gĩa bata mũno mũtũrĩre-inĩ waku. Bwana Yesu asifiwe. Ndanona maita maingĩ andũ mandĩkĩte magathĩti kana articles nyingĩ na makauga ũrĩa rĩngĩ mũndũ andĩkĩtwo wĩra nĩ kambuni nene mũno, na hĩndĩ ĩyo andĩkĩtwo nĩ kambuni nene gwikinya hĩndĩ ya gũbutwo maugaga atĩ kĩndũ kĩrĩa mũndũ atigagwo na family iki. Ũriaraizaga atĩ ona arata nĩ makweherera watigwo na andũ aku. Koguo family nĩ kĩndũ gĩbatiĩ gwĩkĩrĩrwo mũno, na family tondũ kwĩ mĩthemba mĩingĩ ya family kana mĩciĩ. Mũciĩ nĩ kĩndũ gĩa bata mũno, na Ngai we mwenyewe nĩonanagia atĩ nĩ mũndũ ũtĩĩte family. Njugire kĩroko ndauga atĩrĩrĩ, Ngai nĩaugire na agĩtĩkĩria through his son Jesus Christ, na nĩkĩo Ngai aheanire mũrũwe Jesu Kristo oke nĩgetha atwĩre Ngai ũrĩa tũhoyaga to Ngai no atĩ makĩria moguo nĩ baba witũ. Mwathani Ngai arogocwo. Na nĩkĩo nginya maandĩko magĩtũbundithia hĩndĩ ĩrĩa arutwo a Jesu maragia Jesu amonie kũhoya. Jesu amerire rĩrĩa mũkũhoya ugagai ta ũũ, ithe witũ ũrĩ igũrũ, tondũ Ngai nĩendaga gũka kũrĩ ithuĩ eta baba witũ. Bwana Yesu asifiwe. Na ũndũ ũcio nĩ kuga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ arĩ ũndũ ũcio wa gũkorwo ena ũndũ ũcio wa family, na Ngai nĩa institute family na njĩra nene mũno atĩ kĩndũ kĩa mbere Ngai omba thĩ nĩombire mũndũ na akĩona mũndũ ũcio ndegũikare wiki akĩmũmbĩra mũtumia. Hau nĩho ũhoro wa family wambirie. Na njugire atĩrĩ rũcinĩ, family rĩ no ĩkorwo ĩ mũthuri na mũtumia na maiganĩre. Bwana Yesu asifiwe. According to God ĩyo nĩ family njihũru. Hello. Ngai angĩkĩmuongerera ciana rĩ, icio nĩ iheo kuma kwĩ Ngai.
Koguo family tondu kaingi andu manona ta family tari the nuclear father, mother and children. Family ni cia mithemba mingi. Ona no kuri mundu ukoragwo we na ciana ciake, no hakorwo ni baba na ciana kana mami na ciana. Koguo family ni cia mithemba mingi. Ndirauga uguo nigetha o mundu wothe wi haha akorwo akigua part ya family Sunday. Bwana Yesu asifiwe. Ndirenda uigue we ni includetwo. Ona ringi he mundu wi haha utangikuonia baba wao kana mamu wao, no muthe ni atiriri ni wikorire thiini wa a family. Bwana Yesu asifiwe. Tondu gukorwo wi kiungano-ini ta gikiri, this is your family. Hindi mwe Jesu athire gutumanirwo ni mamu wao na ariu nyina, mundu mwe agioka akimwira ati mamu anyu ni maragwita haha nja. Akiuga mamu itu no. Akiuga mami na baba na aria maitu ri ni andu aria maiguaga. Bwana Yesu asifiwe. Mathikagira uge wa Ngai. Acio nio andu aria ingiuga. Koguo as a fellowship kana twita kanitha turi o family ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na ngwire nduri o uguo, you have a father in God. Thiini wa Ngai wina baba. Hello. Kuri amwe aitu maikarete haha matagire na experience ya kwendwo ni mababa mao. Tondu andu aria maciarirwo hau kabere ta ithue na reverend ni ithue ndirona tukiri na tumiaka tugithiangite haha, andu aria maciarirwo na hau kabere kau gaitu ni kwari na mababa mari na uru muingi muno, ati nginya ni twaiguaga ati baba akiingira ngiti ni mukehitha oko mutikurite mukararira. Koguo he mbica ya ingirire ya baba, na nikio andu amwe makoragwo na thina muingi muno gwita Ngai baba tondu mageria gwiciria uhoro wa baba uria moi, makora muthuri no nginya akorwo ni muru muno. Njukire gukwira Ngai ndari na uru nawe. Bwana Yesu asifiwe. Ngai ndari na uru nawe. Ngai ni Ngai utwendete. Uyu uraruta nginya murio wake wa mumwe nigetha akue ni undu waku. Bwana Yesu asifiwe. Na ungirora format ya Biblia yothe ikoragwo a family format. Bwana Yesu asifiwe. Ni family format niguo Biblia ithondeketwo. Ngauga atiriri ungirora nginya Trinity, Ngai Ithe, Ngai Mwana, Ngai Roho Mutheru, ni family set up. Ukona Ngai Ithe is the father of the family. Praise the Lord. Na ni hari Ngai Roho Mutheru uria niwe muteithia. Mutumia thiini wake hikokaga eta muteithia, na gwacoka ukagia Ngai Mwana ni mbica ya family. Bwana Yesu asifiwe. Koguo Ngai endete tuikare ta family, na mundu wothe urathimeirwo muci ni ufatie gwitara we murathime muno. Bwana Yesu asifiwe. Mundu wothe urathimeirwo muci ni mundu ufatie gwikua mundu murathime muno. Na njuge atiriri Ngai hindi ciothe agagwikira thiini wa family ri hena maundu maria akoragwo aki expect kuma kuri. Ni ndirakena ni kuona kuri andu mokire muthuri na mutumia, na ndirauga uguo tondu gutire kindu gia bata ta hindi ria we set up ini teyo. Na njuge atiriri andu aria othe Ngai acokanagiriria, we Ngai ahete muthuri, we Ngai ahete mutumia, ni wega nginya kumenyanagirira. Na ndiramenya ni murari na couples dinner hwai, koguo mwaki ucio nduri urahora. Bwana Yesu asifiwe. Na mutigetikire mwaki ucio hore, you know, tondu Ngai arora family. Niguo rwimbo twaina haha rwauga Ngai arora family ni akenaga. Ngai ekuona family igiikarania na thayu. Ona Psalms 133 ugaga atiriri ni undu ukiri mwega atia andu a nyumba emwe guikarania na thayu. Bwana Yesu asifiwe. Ikauga ati hau niho Ngai aragia kirathimo na muoyo wa tene na tene. Rekei ndimwire andu a Ngai, shaitani angikenda kugutha muturire wa mundu, shaitani angikenda guharagania mundu aguthaga family. Ndirenda orore mundu ari na indo kana mundu kaigwa mundu ari na igweta riria family yaguthwo, indo icio no kuharagana iharaganaga. Tondu kiria gikoragwo kinyitiriire na ni njaragiria atumia muno. He kibindi turehaga kameme Sunday, umuthi ndigukorwo kuo no ni ngoragwo kuo kaingi, gietagwo kwibanga. Na tukiariria andu thiini wa kwibanga tumeraga atiriri atumia aria marathimitwo na athuri ta mwirutaniriei muno mutindike muthuri ucio nginya atuike muthamaki. Tondu mutumia wothe ungitindika muthuri atuike muthamaki, automatically atuikaga queen. Hallelujah. Atuikaga queen. Hatire campaign mutumia arabatara gwika ati atuike queen. Aca we tindika tu muthe. Hallelujah. We watindika muthe, automatically wabici yaku igakorwo na igakorwo na budget. Nimuronire Rachel Ruto agika campaign ya thuru arekagira u
Morome yathurwo ni oretwo first lady ini na hatire handu ugire ndirenda muthure ndi first lady. Aca we tindika muthe ona tataramenya biu uria kurathi we mutindike tu. Hallelujah. Nwe mundurume ombirwo na riumba na rekei nwe wega kumenyaga maundu maya. Mundurume ombirwo na riumba kwi riumba mithemba muingi ni kuri kagenyo. Riu angiko kwanza we warumirwo haria kagenyo kanyitanire ri no akorwo atakiri mundu wa gukiona maundu maingi muno no urerwo mutindike. Hallelujah. Ungikenda kumenya uria mundurume eciragia reke ndeithia atumia haha ithio mothe ti family Sunday. Ungikenda kumenya uria muthuri eciragia uria muthuri waku eciragia urore uria thiaga. It's as simple as that. Muthuri waku angikorwo ni mundu wa guthio kahoro guo ta Reverend JK Kamau ndukana mutengerie nginya ma decision ini umuhe time tiga kumuhika onora mwira no amenye nitugucera turathie nitura nake kuri ungi uhiukaga akuhuragira thimu ati he handu murathie hindi yo ringi murageikara ne estate iriko e hakuhi haha haya o haria ringi ni ta akuhuragira ta kilomita 2 awe agakwira ni yo haha gate ini ne kilomita 2 ati ne umire na ringi ndarirauma haria ri tondu meciria make uguo noguo matengeraga. Kugo ungenda kumenya nigetha umu understand akuhuragira thimu agakwira ta njuriria kina ono toete thimu kurenga agakuhurira ninge no amuria yani akuhekaga umenye uguo noguo hakiri ciake na noguo hiukaga uguo noguo atengeraga. Kugo ungenda kumenya nigetha understand muthuro ni wega kurora uria athiaga. Warora uria athiaga ni ukumenya uria ciragia. Praise the Lord. Na nikio ndirakwira atiriri ndukae kumukompea na mundu ungi. Hello. Tondu mwendia wa nduka uri uriaga ciringi kana ciringi na thumuni akaria ciringi 3 he mugate akigura ngari mwendia wa migunda uria wendagia kia agathondeka milioni matwaraga ngari undu umwe. Are we together? Tondu Ngai aheaga mundu mathina mamuigana. Hello. Kugo ni wega kwanjia ku understand family no ri tondu Ngai ni arenda tu Ngai ni akenagio nio hindi ri andu maikarite me hamwe ri ni atia tungirehe uiguithanio ni atia tungirehe urumwe. Kugo shaitani angikenda gukugutha wi muthuri atagetaga family yaku. Shaitani angikenda gukuguithia wi mutumia atagetaga family yaku. Kugo no nginya tuhinge mirango yothe shaitani angigerera. Na muthuri na mutumia mangikome kindu kimwe gutiri undu mangiremwo niguo gutiri kindu kingi marema. Na reke ndimwire challenges iria mungigerera mwe kindu kimwe reke ngwire angikorwo mutingitigana mukigera challenges icio mumaga na uhotani. Kugo ni wega tukemenyagirira hindi ria twi thiini wa micii itu ni uria turaikarania na muno miaraniria-ini andu magikiranagira Reverend nginya wiki 2 nginya mieri 2 andu magakiranira etagwo silent treatment. Ukahurwo bara ya heho mieri ta 2 na gutiri kindu kiuruta gukiranira ku tondu ndirenda ngwire muthuri wothe utarariria taru aria marandora tiga ikondora ta suspect aria taru matararaniria na ni muramenya uria mumire muci aria matararaniria ndugeciria ati mundu ucio no gukira arakira. Mundu wothe utarariria muthuri wake tha ici hena mundu ungi arariria na hauja. Mundu wothe utarariria mutumia wake tha ici hena mundu ungi arariria na hauja. Iyo ni bonga point onoko mutiramienda na mukururire he mundu urariria na hauja na mundu ucio urariria na hauja okorwo ti kansera ne nyoka uria Eve mena Adamu mugunda-ini andu acio makitiga kwaraniria tondu Biblia yugaga atiri riu ri nyoka ingi agiukire atia kwaria na Eve akikoni maranagiria andu acio mari silent treatment. Nyoka kiona atiriri mutumia oni aboekire muno toria thiku ici muraboeka nginya mwiciti kila mundu akoya thimo yake wonaga mutumia no gutheka aratheka kwanza
kwanza mwekirite nginya charger ine tukona-ini riu ukoraga mundu athie na gathimu gake o gakona gake na charger thimu ndikahitie ihore ikare hau na charger go chat wonaga mundu agithekaga agatheka ukiagatheka hau riu ri nikuga atiri mutiraraniria koguo no nginya mundu ungi eige busy kwaria na andu aria angi na kuja thina ukoragwo riri hindi iria nyoka iyo yoka yanjia kuhe mutumia story ri kana muthuri story ri gutirikaga wega. Hallelujah. Tondu nyoka niyo yanjagia guka kumeki Eve a doubt na nyoka ni amenyire athi kwe Adamu de go succeed igithi kwe Eve na Eve tuwe weritwo ndu ni Ngai ariria Adamu akimwira ati ndukanarie muti ona muna koguo Eve werirwo koguo yathi kwe Eve imwira ati ithe ndaugire mutikanarie augire ndukanarie ndukae kuhana Ngai. Eve akiona aganema no tuwe weritwo we akiamba akiria itunda are itunda Biblia yugaga atiriri agicoka akihe Adamu uria wari nake. Biblia yugaga ari hau who was with him. Hallelujah. Koguo are itunda na he murume uria Ngai akire kuma hau no mugunda maingatirwo no kuigatwo maingatirwo mugunda. Eden yahanaga atiriri Eden yahanaga kanitha ino ni kwari na mugunda ucio wetagwo the land of Eden no Ngai ni ademakitite gasehemu tagaka ga kigongona niko getagwo garden the garden. Koguo hari mugunda ucio wa Eden ri ni hari na ka garden kahanditwo kando ya mugunda niko getagwo the garden of. Riu marutwo haha handitwo matunda maikio na kou werũ-ini mugunda-ini na kuna makirwo murire gathigino yanyu na haha actually ona diary condition haha diary condition ya ati no nginya marute wira nigetha marie haha kuruta wira kwari gwa kuma keep busy. Ni murona hari Adamu atuikirie ma ni ndathi matuine ngenda gucamania na Adamu aturutire from work to toiling kuma kuruta wira agituingiria guthigina ati umuthi nigetha urihwo kamushahara handu ati nginya mutungatiri reverend ma nikio tutatigaga ngacifu na gatawero nigetha no korwo ndirathigina haha ndahunjahunjia ngeka uguo tondu twerirwo tukariaga thigino itu ingiaga gwika uguo mamutingihe kindu itanagithigina nikio riu wonaga muhunjia kihunjia na gitambaya uguo no nginya itike ni Adamu. Yesu asifiwe. Koguo maundu maya maroneka riri na Ngai tondu ni endete family uga family Ngai ni endete family akiona aca ndingirekereria family no yure. Hallelujah. Ngai agiuka akimwira Adamu wiku ni kwihitha ndihithite na akimukava njaga yake. Bwana Yesu asifiwe. Koguo ona aria mahitanitie tondu Adamu urio ni Ngai ni mutumia uria uraheire koguo ni hakinyaga handu mutumia na muthuri makanjia kubrimana na mukiko mukinyete hau mandiko marauga Ngai no aceraga Ngai no ekumucerera na ni ekwenda kumuteithiriria. Bwana Yesu asifiwe. Nigetha tension iyo ethire akimakava akimatumira nguo challenge ingi yageire na Adamu na Eva. Imagine family no ria shaitani atendete family. No imagine mwana wao wa mbere atuikire muragani. Shaitani tikahe mwana wao wa mbere atuikire muragani. Iyo ni ria ngiri ya family citestagwo thini kugerera ciana citu. Our families are tested through our children. Bwana Yesu asifiwe. No Ngai ni arugamagia family nigetha riu one from the Old Testament to the New Testament nikio Jesu okire nigetha kiria Adamu ateire kugerera Jesu Kristo gicokio. Bwana Yesu asifiwe. Nikio twi restored muthenya wa umuthi ni tondu wa thakame ya Jesu Kristo. Bwana asifiwe. Joshua arakinya hado arajia chapter 24 ya Joshua niyo chapter area ya mwisho thini wa ifuku ya Joshua na Joshua arageria go summarize thabari ya ciana cia Israeli no ria na wihokeku wa Ngai uria Ngai atwaranire nao kuma kiambiriria nginya mwisho na akimera atiriri tondu nie ni nyonete uria murekire Musa muratuma akarakara nginya akaga kuingira bururi wa kiraniro nie mutikundwarithio uguo muratwarire Musa ni ndironire ungikorwo wi hakuhi muno na leadership he maundu wonaga
ukauga nie mundu ndangithaka nani mutungatiri ungi murata wakwa erega guthie ndeto ciake ikario itura-ini agagioka gukiumiririo ni atungatiri aria angi akerwo ndukamake mutungatiri ndeto ciaku no cikwario ni gucambia cambitio he kaundu ekite gakario uru kuri andu metagwo akinyanirio horo riu mathiaga gukinya ndeto ri itahana akirwo ndukamake gucambio na kurumwo ri icio ri ni irio ciake cia mugendi mutungatiri ugire nie mundu ndekugenda nanie kogo ni hakinyaga mundu akakua ngoro ni hakinyaga mundu akaigua onake ni arenda encouragement turauga atiriri gutire kindu kiega Joshua arera ciana cia Israeli atiriri uguo niguo Ngai ekire na akamera atiriri umuthiri uria mwekire Musa ni mutikonjeka ni no nginye kuria ndathiaga na riu umuthi mwi haha nigetha mutwe itua kana mugutungatira Ngai iria ciatungatagwo ni Amori kana mugutungatira Ngai uria wama no nie na nyumba yakwa ri nie ni nduite itua tugutungatira Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Augire we na nyumba yake tondu ndungiaririria horo wa nyumba ingi na ndirenda mundu wothe wi guku muciari ukorwo na undu cio wa gutua itua you and your family ati nginya mahoya maku uri machanoraga uri madirectaga to you and your family ukera Ngai nie ciana iria waheire cituririe gukwenda cituririe witikio cituririe gugwitigira. Bwana Yesu asifiwe. Reke ekoro desire yaku ati unonge taru uri ithu twakirerirwo na tugitwarwo kanitha rimwe na kuhurwo twahuragwo no ukona atiriri kiria muciari endaga twikeri umuthi une tuonaga ati kurererwo kanitha ni twakurire tukimenyaga Luka 2:52 nake Jesu agikura akinenehaga akiendagwo ni Ngai ona andu othe tiga iyo ndiri yauma meciria-ini makwa nie ndirikanaga kwanza my father tondu ari mwarimu atwandikagira scriptures ruthingo-ini akandika kimanira paper-ini agastick hau tugefundithia tukamemorize ndajire ku memorize verses ndi munini muno na ni atuheaga iheo wamenya riu nie ni ndacindaga nginya ari akuru. Praise the Lord. Ndiamenyaga ni ngatuika mutungatiri no ni mbegu iria yahandirwo muciari wina responsibility thiini wa Ngai ya kurera mwana kana kumwerekeria njira iria abatie guthie na niguo Biblia yugaga ati ona akura ndakauma njira-ini icio. Reke inde mwere na encourage muciari uranjindorera tha ici nginya aria me online njuge atiriri ona ngikorwo warereire mwana waku thiini wa nyumba ya Ngai agicoka agimara akiuma agithie akianjia gwika maundu no agacoka. Bwana Yesu asifiwe. Gutire kundu athiete no maraundi mwenda arahura naku ni agucoka ataru mugoje atarudi na tarake inde mwire he scripture nyendete muno itago Luke chapter 15 itago the parable of the lost son, the lost coin and the lost sheep. Hari icio ciothe ri hindi ria coin yorire mutungatiri uria wari mwene Biblia yaragio horo tari mutumia yugaga ni tawa akirie agithie na mbere gwetha iyo emwe nari na ingi. Praise the Lord. Ati nake hindi ria mburi ciorire uria wari na 100 imwe kiura atiganire na 99 agithie gwetha iyo emwe no hindi ria mwana orire ithe ndathire kumwetha. The father never left home. Besha ni yethirwo ona ng'ondu ni yethirwo no mwana mpotevu ithe ndaumire mucii tondu mwana niyo mucii mtoto anajua nyumbani ni amenyire ni athie ku athie ni agoka gukonetio kanyoni wa ngethe ni kiria kanyoni wa ngethe onire ni ndioi athire na ku agifutafutwo akorire andu mamwetereire agifutafutwo akiuga ni kuinuka gutiri undu aregete riri hindi iria wetikirie no giuka kuri Jesu nduri undu aregete ni uria wonetio ni ngoma amwe makihonoka ti Jesu wendire ni gufutafutwo ni gufutafutwo ni shaitani ukageria guku gukarema na Ngai angikwenda ndurona Ngai angikwenda gutire kindu atangika. Hello, Ngai angikwenda ahingaga mirango yothe. Ngai endire Hana na akimwenda muno ati nionete Hana
niwe mutumia uria wina capacity ya guciara munabii. No nake hana ri aturaga mbara-ini cia Penina Elikana Ngai he mwana mutumia gutura nyururitie na ri Ngai akimwira ndakuhe mwana ugutura uregete nake tondu nitakwirihiria ni mwana uyu gutwika reason ya kwaga kundungata tondu urenda go prove point gwi Penina na gukenia muthuri guo. Ngai akihinga ndeyo hana ndari tatha. Kuna kitu kama hiyo ni Ngai wahingire na gutire kindu kiuruta guthie prayer and fasting na kiria urahinga uri urahoya no hingite uri urahoera no hingite kana guthi ona rimwe tukionagira shaitani ni ona rimwe ngionaga tumuohaga nginya karigwo Ngai mutikinjohire muno ni riri kinya rigo Ngai mutikinjohire muno ona tukimuigagirira igenyo okuwe thimu mai na njagi na thamosi thimu ithie gwe mai-ini uge ni shaitani onake akimakaga ati nginya hau noni tondu nake ni arona no tarebanga ni mundu kwaga gwibanga ukaigira shaitani riu ri hana ri arathi kwi Ngai akamwira no reke ngwire ihoya riu riacokirio na muthenya umwe hindi ria anogire akiuga riu ni tondu ni nguhoete na ndirona nduranjigua nie he mwana na ohe kahi na nie wahe ya gutura nyumba-ini yaku. Ngai akimenya wakihituka kigerani ni akire munabii ndirendaga ujiarire ndirendaga uciare waku ndirendaga ujiarire munabii akiona riri digwethana no ndu uyu nigetha proof point to someone kuri andu amwe makwamite biacara-ini na miturire-ini tondu urenda Ngai akurathime nigetha a proof point. Ngai ni munene undu atangika uguo nigetha proof point. Ngai ona ngiko ni egukurathima reke ngwire Ngai angiko ni ekurathima ciana ciaku ti nigetha nyina wang'ania kana ithe wang'ania one areka uguo tondu uguo niguo endete gwika kuma kiambiriria. Bwana Yesu asifiwe. Gitumi kiria gitumaga wone andu na mahoya-ini mao makiuga nataka kuona mkono wa Mungu ni tondu ni umenyaga guoko kwa Ngai gutingioka gutari kanyamu. Gutire mundu ugaga nataka kuona. Daudi ugaga atiriri ana Biblia kauga ati David was a man after God own heart. Daudi ethanaga na ngoro ya Ngai. Ithuĩ turethana na guoko gwake. Mungu nataka kuona mkono. Tondu na riu kuri andu riu nginya methanite na guoko kuu na magakunyita. Riu magonyete Ngai uguo nigetha arekie. Tondu ni urone nacio no ndarakurekereria. Ati uigite Ngai at gun point. Unyiteire Ngai mucingo uguo arekie kiria ararekia. God is too big gukurathima tu nigetha proof point. Bwana Yesu asifiwe. Ngai angikurathima nigetha eke uria eraniire na maithe maitu. Na Ngai gutireke ngwire Ngai ndegutuma mwana waku ariform. Ngai ndegutuma mwana waku one wira. Ngai ndegutuma mwana waku athereme na ciana ciaku irathimwo nigetha neighbor aigue uru. Tigana na mahoya macio. Ngai auragia mbura kwa mundu muthingu na kwa murogi na gutiri undu ungika. Are we together? Tondu ni Ngai. Ngai ti Ngai wa macindano. Ngai ekaga kwenda gwake. Hello? Koguo Ngai ni ararathima ciana ciaku ungikorwo wina motive ire yagiriire. Hallelujah. Na tareke ndimwire undu umwe ungiguteithia. Angikorwo he undu urakurema tamba umenye to we tu urakurema. Ngai ti muru o ati aturi akuherithitie na kaundu fulani. Ngai akugerageria undu nigetha umenye we niwe kihingo kia andu aria angi mahana tawe. Ungirora athuri metagwo the elders magikira Jordan merirwo elders taru elders ya mehaha merirwo matigakire Jordan. Merirwo manyite the ark of the covenant mwena na mwena. Israeli yothe ikire. Israeli yothe makira nao makirwo na inyuĩ rĩu mukire. Kuri andu maikarite haha ta ihingo. Na as long as urahoya mahoya maku we he indo utakagia tondu Ngai etereire uhoere acio angi magie nigetha nawe ugie. To whom much is given much is expected. Bwana Yesu asifiwe. Koguo Ngai ni arenda tutige gutuika selfish. Tutuike generous na nginya na mahoya maitu.
na tukamenyaga nginya uria turathie mbere ya Ngai, tondu kwi mahoya mangi mahoyaga Ngai akaga gucokia na ti kwenda gwake. Tondu angikora rathi nginya kuhoya ukutage Mugikuyu mahoya-ini ri, ati Ngai we niwe ugite kamuingi koyaga ati ona ugite kiugo-ini giaku ati uteithagia mundu witeithĩtie. Niki urauga we? Nginya ukorage mahoya-ini kwanza kizazi giki kieru, ukorage nginya mundu akira Ngai Mungu na kuomba wajue hawajui. Yani ukarora atiriri, mahoya maria urahoya ni mahoya mena bitterness. Hindira Ngai arenda literally quote the word, tell God what he have said. Prayer is as simple as that. Mahoya ni kwira Ngai uria ugite, ni kuririkania Ngai uria augite. Ici ngituthiaga tukihoyaga nginya maundu fane that one reduces you to what we call a spiritual journalist. Wewe mutangathi wa kiroho, wira waku ni gutangatha matu-ini kiria kirahapani guku thi, ati mwathani rora nyina wa ng'ania, rora tarora nginya uria mwathani nginya ndangeithikaga. Riu ri we uthire guthitangana no akwirire matu-ini ni igoti-ini. Hallelujah. Ni ndirahoya mahoya maku makorwo me objective, nigetha nginya kiria urahoera ri gigatuika gia gukinyanira. Praise the Lord. Na family citu ni ikuhona. Reke inde mwire, ungiona kwagia na challenge ya kihiko-ini giaku, umenye to gwaku hena family ngira gubatara, tondu gutire kindu Ngai ageragiria mundu ni undu wake we mwene. Hello, Ngai akugeragiriria kiundu ni undu wa andu angi matagakorwo na hinya ta uria we naguo wa ku overcome na kugia na testimony. Ndirauga atiriri, people who go through nothing have nothing to talk about. Andu aria matageragira undu matikoragwo na undu wa kuga. No we Ngai angikugereria ri, akugeragiria nigetha andu angi woka. Tari ureke ngwire, sorry to use this example, mundu utari wa kwithia mwana ona ngithi ku encourage mundu kwithitie ni arigagwe kuga atia. Bwana Yesu asifiwe. No mundu anagerera ruo ruu kana kuruzi muciari, mundu anagerera ruo taru ona agithi ku encourage ni akoragwo na authority kuri andu tha ici me mathire-ini. Na ni uramenya fiu roni ruo irwo we utaapprove ite. Ringi ni mutumia muthuri waku athire uguo agikuhura cengo uguo akioya kironi, wokira ku realize mukienda gutahwo abotigane na muthuri. Tiga muthuri tuwe thina. Ni angeimirwo nginya roni ruu, Ngai agetekeririe roni ruu ruthie thuru. Riu ni hakinyaga handu gatiga kudiru na mundu ucio ungi ukadiru na Ngai. Ukoria Ngai fiu wonire roni rukioyo mwathani okemenyaga haria tukaerekerera na ugitekeria. Deal with God. Tondu kuri andu mamagereirio mathire-ini manene nigetha Ngai akuhotanire overcome na wa overcome ugie authority hari thire na nigetha ukariria andu aria marenda gutahwo makagia na hinya. Hallelujah. Utangikiaria uhoro wa thiri angikondukirwa ungikiaria tori uhoro wa gutahwo na nduri wa tahu wonaga ciana igitahwo. Ngai atugeragiriria maundu nigetha tugie na hinya na tutuike githomo kuri andu aria angi matangikorwo na hinya wa kugerera maundu maria turagerera. Bwana Yesu asifiwe. Na nikio ndira challenge nginya aciari aria twinao, angikorwo wina mwana uguthumburaga tigana nake. Hallelujah. Ciana na thiko ici itirora ni kwaga kwaririo, no turi no mwaragiria na kuhingice. Hello. No Ngai no ende ogerere kiundu ta kiu. Hello. Nigetho nawe number 1 ambia go silence kwaragia horo wa ciana ciene. Niki gitumaga twina arimu guku oko mwarimu oya guka iguru. If you are a teacher, lift up your hand. Thank you. Unaona arimu aya mekaga uria mekaga ni undu wa humility. Na arimu na atungatiri ni mageragio muno kugerera ciana ciao, tondu Ngai ni amenyaga no muku interact na ciana ingi. Bwana Yesu asifiwe. Ngai ni amenyaga no muku interact na ciana ingi, o muki interactaga na ciana iria ingi ri Ngai akenda riri nigetha ugacimenyerera ri. Bwana Yesu asifiwe. Ukamenya na ene Ngai ni kuiguire tha. Bwana Yesu asifiwe. Koguo Ngai ni akugeragiriria undu
agakugeria undu ukionaga ona mwarimu ringi mwana wake ona niwe origagia nigetha ndagatindage agite ciana iria ingi ndongo muthi agethi kuga ndo akarigana yake agakira ni akumuhambu na ndirauga uguo niguo megoko cia megoko ne njuge muno ta mahurira irohe. Hello ni muigua ria weragwo ni Paulo ati tondu ni atwaritwo nginya the third heaven Ngai akimunengera Ngai akimwikira muigua na akihakikisha dana weheria augaga ati maita matatu ndathire ngihoyaga Ngai anjehererie no anjiraga my grace is sufficient ni undu wa kumuhambu mundu githiete thi icio ri nitungikiaragia ungethia akwaria Paulo agakwira kidogo ya gatatu riu ri kuria andu marahambwo ni Ngai ni undu wa maundu maria magereire. Bwana Yesu asifiwe. Koguo stop dealing with people. Tiga haro na andu. We coka kwi Ngai. Muria atiri niki gitumita witikirie undu uyu ungore. Hindi mo Israeli athire mbara na thu ciao. Na mathi mbara makihotwo. Kiria kiangenagia muno ni atiriri. Ati handu ha manjie kurania mathi retreat. Matianjirie kurania tuhotirwo niki. Ati anga no tanaikara wega. No fe mathire kwe Ngai makimuria warekereria tuhotwo niki. There are some things that you need to deal with God. Na nikio njugire atiriri ngirekereria point hiyo. Mwana ndagethwo nioe mucie nieguka. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto anajua nyumbani. The prodigal son came home. And I want to give this an assurance to all the parents who are here. Agikohe to maodoro na nginya thiini wa muthuri waku. Tarekei ndimwire ona kumutumanira kiamati solution. I'm a counselor, I can tell you. Na ni undu wa gukorwo ringi media ini tugakorwo tukihurirwo thimu muno ni andu. Ati muthuri wakwa ndekaga ndimwiraga tabotiga na muthuri waku. Coka kwi Ngai. Umuria aramwitikiririe niki. Are we together? Aretikiri niki urenda nani. Tondu rimwe ri Ngai ni atutindikaga muno. He mutumia omwe itora itekwenda kugweta. Wathiete akoneka tumaisha twake tugithi wega akoneka family gake nikaga riu atumia itora makimenya ni tukwenda kumenya athiri ya nyina no ngari. Nyina no ngari ndira othire kurio niki akio ni kwaga mathina ngoro. We kiu kiari kianjiriria kia downfall yake. Praise the Lord. Tondu andu aria marakuria ni andu disturbed. Ni ufati umonie solution ni Ngai tiwe. Hindi ciothe ukonia andu we bara yanjagia hau. Ngai ni akwambararia micii yanyu. Ngai ni akwambararia biashara cianyu. No cia bararari ti muonagia andu aria mateciragia. Ti muonagia andu aria matoi kuruta biashara. Ni mukamonagia Ngai. Hallelujah. Ti mudruage man towards ourselves. Ciana ciaku ciagira ciahituka thukuru na ciathoma na ciatuika cia fatari tiwirage andu uria uikurera wega ni ukamonia Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Na Ngai ni arenda kwigocithia na micii itu. Ngai ni arenda kwigocithia na ciana citu tungimwihokera. Ngai etereire o give up na mwana ucio. Reke ngwire he hindi our first born atuthumbũrire muno akarwaraga nginya twathi thibitari ndagitari agitwira ii si ugonjwa iyo edeni muombe nginya ndagitari ni arona munyuire dawa muno hagikinya handu ngimenya ni nguthi kwi Ngai riu na ndathi kuri we in another way ndathire ngimwira Ngai mwana uyu no waku honia mwana waku tondu ndamenyire mwana ucio ni wa Ngai makiria gukira uria wakwa hindi rio kumenya uguo ni ugutiga kugia na pressure ni undu wa ciana ni ugutiga kugia na pressure ni undu wa muthuri ni ugutiga kugia na pressure ni undu wa mutumia wamenya ati wetu o mwendete muno gukira uria Ngai amwendete. Hallelujah. He maundu marenda gutigirwo Ngai no kamatindika mbere ya Ngai ukera Ngai ni ndoka haha ihoya tariria hana ahoire hana akinyire handu na thi mbere ya Ngai ndari no ndu akuga no iromo cionekaga igithi uguo nginyeragwo ni muriu. Hallelujah. Kugo ne tutige gukua mirigo mingi tondu turakua mirigo mingi tukarega gutwarira uria uratwitia mirigo iyo tuhanite uria tuikagira supermarket
tukaga na tubirigo twitu supermarket ugatiga haria nje ukiuma ugathii ukauga rehe kamurigo gakwa uguo niguo andu marathi kwi Ngai nikionaga andu mangitwo mahoerwo haha mokaga makenete muno tondu kwina breakthrough ni turaigwa nitukuhoerwo no magicoka macokaga ta andu maureirwo tondu na hatire murigo aneana ndira gukwira atiri no wihokere Ngai mucii waku uguo niguo ndirenda wiurie muthenya no wihokere Ngai ciana ciaku no menye citikora tiati tondu uria cireka aca mwana no ngimwenda muno e munini ndungimufundithia guthii akaga kugwa no arithi handu aguthwo ni metha no arithi handu agwe ona ngimwenda muno. Bwana Yesu asifiwe. Koguo kumwenda muno ri ti kumu exempt kuma kwi maundu maria ngicamania namo under normal circumstances. Ndiraguo guo nigetha ngoro cia andu ihone no menye atiriri Ngai ni mwana ucio atanatuika waku. Njugire atiriri morning service hatire connection ingi muciari akoragwo nayo na mwana tiga gukorwo ati niwe wari njuti utuko uria Ngai endaga kurekereria mwana kuma iguru. Ndauga atiriri utuko ucio ri utuko ucio wa Jemano ri utuko ucio ri ndui ciana citirangimenya Jemano niki utuko ucio kwari na Jemano ri he ciana ciari matuini na ihinda riacio ni riakinyite na tondu Ngai arera Jeremia akamwira ono to no boda ya mamu anyu ni ndakui utana ciarwo ri ni ndago secret ndako concentrate ni ndakuigite nigetha utuike muthama nigetha utuike a prophet among nations. Koguo Jeremiah atana ciarwo he kundu ari ciana ciaku citana ciarwo he kundu ciari na ni need yacio yagiire Ngai agicirekereria riu muthenya uria need yokire ri uria mwathani aturekirie oguo ri tugwagira nginya andu aria me street ini nginya andu aria me mahutini tugwaga okuria guothe andu aria meho nio magwagirwo ni muti utariho ni akigwagirwo ni muti utariho ndagwagirwo ni muti muthenya ucio gukorwo we wari njuti ukiuga haya igaka. Children are born on demand na bara iria ciana citu irarwa are battles of destiny. Wamenya ati bara iria ciana irwaga ni battles ya destiny. Wamenya bara iria urarwa kihiko-ini yaku ni bara ya destiny ni ukuhota gwi prepare wega na gwi position nigetha kiria Ngai angienda gituike gia gukinyanira. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Jitekeria ithome Psalms 112. Psalms 112. Irauga atiriri from verses 1. Gocai mwathani kurathimwo ni mundu uria utiite mwathani o uria ukenagira gwathikira maathani make. Ciana ciake ni irikoragwo iri cia bata bururi-ini. Tareke ndimwire uhoro ucio wa guteithia ciana ciaku gukura na gwitigira Ngai ri hena kindu gikikaga. Number 1, ciana ciaku wina guarantee ona utacitigeire title ya mugunda. Bwana Yesu asifiwe. Nimurona ndathigina nimuona fiu ndathigina gia fiu. Mwathani agocwo. Riu ri ciana icio ri uga ciana icio cia andu acio metigirite Ngai ri ciana icio ri ni cigatuika cia bata bururi-ini. Ndukioe second 15 uge atiriri urathe uge ciana ciakwa ni igakorwo cia bata thiini wa bururi. Ciana ciakwa citigatuika kindu hatari. Ciana ciakwa ndwaririe ciana icio ciaku ona iria ci Mombasa iria ci Nairobi iria kuria guothe iri iria ci Nyandarua kuria guothe iri nduciaririe ciere ni igatuika cia bata bururi-ini. Bwana Yesu asifiwe. Ciana icio ni igatuika cia bata bururi-ini. Ciana cia andu aria metigirite Ngai. Wewe thukia waigwa ni wetigirite Ngai ri tanjia kwiraga tatiga gukimaka ona haria mari. Bwana Yesu asifiwe. Tondu na kuri angi mahonokaga ta aria me thukuru. Nie ni thia kwariria ciana high school na no ngwire ona vikino akwire haria ni gukwira ciana cia high school kuri cihonokaga ci muci cia thukuru igacenjia. Halo na kuri angi mahonokaga me thukuru mathi muci magacenjia tondu murutwo Ephesus 3 kana 4 Hefes iria yonekaga okay Hefes ya mucie hari okoraga nginya muciari agitetera mwana na ni ari face athi gatagati ka arata ake
agacenjia he uria mamui nikio onaga rimwe kiuga mwana wakwa ciana ciakwa nie ona njokageria Ngai gatha ona andu magitheka tondu urauga uhoro wa we niwe kuria turari nake ira hindi urauga arari kesha niwe turari ku riu ri ni kuri faces icio kugo ndungihota go police mwana waku no ungikorwo wi muthuri kana mutumia mwitigiri Ngai ri Biblia yuga ciana icio ri ni igatuika cia bata bururi-ini niguo ni ndirarathira ciana cianyu reke ciana cianyu cigatuika cia bata bururi-ini reke ciana cianyu reke Kenya igatuika nini muno kuri ciana cianyu ati magakorwo criss cross nations tari villages ati uramuigua ati arokire Pcea ati arahurirwo thimu ingi arerwo anga ni arabatarania Singapore. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ati ni igakorwo ci cia bata bururi-ini ikauga atiriri tuone scripture yo ino noyo ngwaria tutigane na uhoro ucio njiarwa ciake ri ni irathimagwo njiarwa cia mundu ucio witigirite Ngai ri tamenya ni irathimagwo ni witigirite Ngai kana ni kwihithanira mwihithanagira na Ngai ni witigire do you fear God ni gwitigira Ngai niki gwitigira Ngai by definition ni kumena kiria Ngai amenete. It's as simple as that. Ni kumena kiria Ngai amenete na kwenda kiria Ngai endete ku niko gwitigira Ngai nikio rona Joseph ona atindikitwo muno ni mutumia wa Potiphar akimenyaga no acenjerio muturire arutwo from the ministry of hard labor atoro ministry of health bedroom affairs akimenya ni ndingika kota kiu njeherie Ngai wakwa akiuga ndingitikira ni njeherie Ngai ni ndiramenya gutire mundu kuona no ingigika atia gikota kiu njeherie Ngai wakwa ni aramenya ona hindi ria itarono he mundu ndirariria ambaga kurora uguo karora ukona atire mundu wa kiungano gitu ukaingira handu haha Thika kana no kauma nja wa Thika ugathi gwicokeria ngatho na hau no urathi ukiroraga kana ni urono umenye kwi Ngai matu-ini umenye ona riria mutumia we uracinura muthuri Ngai no arona no menye njino icio kwanza cituraga Ngai muno tondu uri uracinura ni mwana wake muthuri ucio urona hau wakari ubaka utugire umenye no mwana wa Ngai ye ciana nyingi nikio ni wega kumenyanagirira mutumia ucio ni njugaga atiriri athuri muthikiririe ndigana mathomaga na iretu cukuru iria mathomaga oko ni mathomaga na iretu kirathi kimwe oya guoko iguru men athuri aria meguko oko ni mathomaga na iretu kuma primary okay riu ri we niwe wokaga na mbemwe kirathi kiu kana hera iretu magutongoragia riboti nyingi cirauga ati kuri airetu makoragwo mbere iriu angigikorwo ucio mwe wa gucindaga ri ni umwe woria wahikirio ni nju no nari kanyoi no ni ndamuhikia ndathondeka uyu na ndeciragia ona ndikamu involve decision making ini asetiria nene muno Ngai angihe muthuri ni mutumia tumia mutingiuga amen na ninyu ndiratetera na hadhara nyingi athuri magiaga ni undu wa kwaga ku involve mutumia ni kuona ta guku post ugaga nie ona wakwa ndiendaga menye ndina mbia tondu angimenya ndina mbeca niguo nginya fridge gutuika ni gucenjio thina ukaga ni tondu riri ndumwiraga project iria wina cio kuguo onaga tufia akona mathina make ma nyumba muthuri no aikare nyumba ina ikombe igire na ndai no horo muthuri amakagio ni vision ni future mutumia amakagio ni maundu maria me haha ageni mangiuka mekuona giti giki riu aragutindika ucenjie curtain we warora curtain ndurona thina no we ni aramenya ageni moka no athire kuhoya nginya indo kwa neighbor tondu ndari na indo kuguo no nginya hagakoragwo na balance hagakorwo na understanding ugatiga kuga mutumia wakwa ndenda kuona ndina tufia let me tell you understanding is very important angimauga mutumia wakwa nda supportaga mutumia ati angihota go support kindu atara understand angiko nduri wa mwira kuria muthiaga ri muikaraga ta suspect igire nyumba ri uria muhikire ndamenyaga onaga gatheka igira hwaini akona kauma kiroko hello
You cannot support what you don't understand. Na ndĩrenda go challenge every man. Na thuri aria akoro haha aria ndĩrona tũmĩaka tũthiathiĩte mwarĩrie nginya ciana cianyu maũndũ maya ndĩraria. Tondũ you are mentors. Bwana Yesu asifiwe. You are mentors. Omere nĩ wega mũthuri kwanza rĩu atumia kwanza nĩ mabataraga ku explainirwo kahora. Ti kũmwĩraga yũndũ rimwe. Enda ku explainwo. By the way kũngĩhotekeka by use of a diagram. Ũmũcorere. Oguo arenda kuga ũmũcorere. Anyita ona tigana na ũndũ ũcio tondũ ũndũ ũcio nĩ wekĩka. Nikio makoragwo na womb. Tondũ womb nĩ kĩndũ gĩtagwo nĩ kĩndũ gĩteithagia kũnacha. The womb is to nurture. You give them a seed, they give you a child. You give them a house, they give you a home. Reure ongemune kioneki kiu giaku ri. Ai. Hallelujah. Vision 2030 ri yagituika vision 2025. Makio go push. Uroona muthuri age push mwana maternity. Men don't know how to push. Women know how to push. Na mapushaga kila kindu. All through this parallel. Praise the Lord. Na ndrauga mo explain na diagram tondu tio the intelligence ya iganaine. Na nikio wonaga gucora ni kwega, tera mwenzako gucora ni kwega. Niwe niki gitumaga road science cicorwo citikae kwandikwo. Tondu utereba noguo wira uria ungikwo nginya ni mundu tathire thukuru. Na ndungigiria mundu gutwara ngari tondu athire thukuru. Riu ri na andu a traffic ri matingithi kwandika tondu ni moi kwe ndereba tathire thukuru na ndoi guthoma. Koguo no nginya acorerwo ng'ombe. Nigetha ona ng'ombe meciria maka interpret ng'ombe yo kirira uga. Tu hamwe. Because the mind of a man processes images. Mind ya mundu processaga image. Ono ngiona mbica ni ukumenya kiria kirerwo. Ono toi guthoma. Koguo explain by use of a diagram. I challenge every man here. Go and relaunch your manifesto. Othuikaria mutumia waku thina ciana umere kuria mumete haria muri na kuria murorete nigo kugia thayo thiini wa muci ucio tondu nake mundu ndekendaga guikara ta mundu wetereire gukua ndamenyaga kuria kurathio ndamenyaga kiria kurathi na mbere let there be communication through that. Bwana Yesu asifiwe. Mĩciĩ itũ nĩ kũrũgama mwathani agocwo kugerera maundu macio nĩ tũkũhota gũsupportana. Muthuri ne kohota gusupportwo ni mutumia wake na muthuri asupportwo nake mutumia wake no nginya ethe no nginya muthuri onake ahota ku explain na mutumia uyu hari kioneki giki uranjira support ndindikeri where is my place togo githiaga ihita twanyita ndireiguaga nereirwo. Hallelujah. Wathi kuhita wanyita tariu ri atumia ingi akirea prayer machines ha uhoe ndirenda kaheka undu ndirenda tuhoere hena kandiru keho mutumia agakigwa maru-ini agakirira mwathani ndakerwo riri agagathie thuru akoragia ikinari twahoya nigetha o mieri itatu methi riu athuri munjigwe mwanyita ri ona matiuragia kindu kinini kinene. Hallelujah. O kanyamu kanini gakumwe encourage. Kana mukienda kindu kinene atumia nimwenda kindu kinene thito kanyamu kanini gagukuonia mukirio hamwe in na communication yo nigetha mwana wene ndagagituri aconukite maru na gwagithie. Hallelujah. Koguo andu ni wega makorwo na communication na makorwo makimenya kuria njugire atiriri kindu muthuri abati gukorwo nakio ni spiritual sensitivity nigetha akamenya kuria Ngai amwitite. Na tarekei ndimwire atumia muthuri ono ngiona fiu tataramenya kuria arathi we ta murumirire tondu wira waku ni kumuhelp ugahelpa. Angiko muthuri ucio ni arafiru umuhelp umuteithie fiu gufiru umuteithie piu afiru tondu no umuteithie fiu afiru mugwa mururumo uria ekugwa naguo agiukira oguo auge ni arenda kurugama MCA na thuro we success nginya ciukaga na failure. Hello we success ciukaga na failure. Tare uri governor wa Kirinyaga ri kai twamumenyeire ku ithe twa maundu-ini macio
ithe tiwe council of governors, ithe tiwe chair wa council of governors. Mwamumenyeire maundu-ini mega. Niki kiragituma okire muthuri waku, your man, your husband, your wife is not a superman. Rimwona he mururumo mungigwa naguo mukiuma mukauma na kiundu na gugekika kiundu kinene muno. Koguo support him. Na rimwe bica ni koragwo etari clear, koguo tiga go question everything. Tiga kuga ati no nginya wikirirwo ati trust the process. Ira mwenzako trust the process. Then wa muthuri ucio, then wa mutumia ucio hena kindu. Jukaga in every man there is a mind. Ohe muthuri ni hakoragwo na githima na kware koragwo ho na kiria ungiruta thiini wa kware yo itwikaga determined ni uria na kwirutira gwaku hari kwenja. Ungithoma ibuku ria Job, Ayubu 28, Job 28 from verses 5 yugaga atiriri, on the surface of the earth kana goko iguru ri wa riumba riri kwa goko iguru ri ati andu no mari meirio. Are we together? As for the earth, from it comes bread. Ugienda kuri mairio ri ukuri mahaha iguru, but underneath is turned as by fire. Verse 6. As for the earth, from it comes bread, but underneath is its stones are the source of sapphires, and it contains gold dust. Ati ukienja fio eje fio ku thiini ri weje fio ri umaga na dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Koguo tiga kumujaji na uria hana, tiga kumujaji na andu arika riake. Mujaji thutha wa kwenja rimira. Bwana Yesu asifiwe. He kindu kiega kingi nduramenya bara iria koretwo akirwa kuma riria aciarirwo na ringi we ni worehetwo kumurifine. Bwana Yesu asifiwe. Nikio Ngai amuconnectire na cio ciana ciona oguo ri. Bwana Yesu asifiwe. Ciona unity na collaboration iria ĩ thiini wa mucii ona cio cikerireria gukagia na micii. Bwana Yesu asifiwe. No tungikorwo hindi ciothe no bara ati mucii wikaraga ta wina opposition na andu me thirikari-ini, kuri andu me thirikari na kuri andu me mung'athaniro, ona ciana ciona undu ucio, kuri andu masafaga kuri condition. Na ni nyandikite thiini wa ibuku ri hari etagwo Wisdom for Relationship, etagwo gamophobia. Gamophobia ni hindi ria mundu etigagira kuhika ni maruo maria ano na andu angi makigera aria me hiko-ini, etagwo gamophobia. Mundu akona uria kwao kuhana akagwa we all men are animals. Ni uria onete akona mamu wao akitwika abused ni baba wao. Ciana ingi nacio ikona uria nyina poza riu reke ngwire gutikire thina okoragwo wi munene ta mutumia ohuraga muthuri. Reke ngwire mutumia ohuraga muthuri ndari rucio. Muthuri ona ni mwega agietagira mukinye mucii. Mungikorwo na muyohikine kana service iteno reverend mahingicanire haha wonaga mutumia ikiage okona haha reke akunye mwana wene reke muthuri wana ekunyirwo akihuragwo gudi. Kwanza atumia makoja gudi uguo akahurwo gudi cia baru. Riu uriona muthuri after service agithii uguo morage ithe oria akwirage ni maria nyonete nta maria maonirwo ni muru wa mundu eguku moyo hikini akugucagia na hau kioro-ini na hau thutha wa hema agagukunyanga agacoka agakurekia wewe muthuri no arie. Reke andu maikaranie na gikeno, reke andu maikaranie na thayo. Aria nao mareririria kugia micii ri ni wega kuigwa kwi Ngai. Ndukae kurora mundu umujaji na uria uramuona, thie kwi Ngai. My point today, na ngikorwo no uriganirwo ni maundu maria mothe ndaria, ndukae kuriganirwo ni deal with God. Deal with wona challenges iria cikuo thiini wa ciana ciaku, ta thiurie Ngai niki mwana uyu Ngai waheire ugaga kirathimo giaku gitiumagwo thutha nikia niki mwana uyu. Deal with God. Haha ndina ibuku retagwo Wisdom for Wealth, andu aria mangikienda gwikura thiini wa biacara ciao kana thiini wa miena yo mbeca. Gutiri mundu thuire mbia na here ngiri hari etagwo Wisdom for Relationships. Mabuku ma no mone after the service. Ngawamu amurathime muno na mwende Reverend. God bless you. Niturathimitwo. Are we blessed?
Mwathani akũrathime mũno ndungata ya Ngai. Maũndũ macio waria nĩ maũndũ maritũ na mena hinya mũingĩ mũno kũrĩ ithuĩ, na koguo tũkĩrĩ na gĩkeno mũthenya wa ũmũthĩ tondũ tũkugĩte is a family a Sunday, na tũronire nĩ wega tũgĩe na ihinda rĩrĩ. Nĩ mũkuona tarĩ wega tũkoragwo na mahinda ta maya rĩrĩa tũkwarĩrĩria ũhoro wa family na tũka focus on family. Nĩ tũgũthiĩ na mbere kwandĩka mabataro maitũ, no ngwenda twambe tũrute gĩcunjĩ gĩa 10 na tũrute iheo icio ingĩ, nĩgetha thutha ũcio nĩ ngwamũkĩra mahoya macio mothe, tũcoke tũhoere maũndũ macio mothe, tũrĩkĩrĩrie na kĩrathimo. Koguo angĩkorwo wĩ hau na wĩna gĩcunjĩ gĩa 10, nĩ ngũria ũke haha mbere nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũhoya. Arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 tũke haha mbere nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũhoya. Ithuĩ arĩa angĩ tũthiĩ na mbere kwĩharĩrĩria, nĩ tũkoretwo na morutani matiganĩte ciumia ta 3-4 ithirĩte, no ũmwe wamo nĩ ũhoro wa wĩheani. Thengio arĩa maratũmĩra pay bill M-Pesa namba cia screen-inĩ, arĩa marahũthĩra bahasha mũkĩrĩ nacio. Tũraigire tũgoka tũgaturia maru haha nĩgetha tũkahoya, koguo kuhĩrĩria haha mũturie maru tũhoe, na tũraigire andũ maturia maru arĩa angĩ makarũgama. Rĩu ithuĩ arĩa angĩ twĩ mwena ũrĩa tũkĩrũgame. Rĩrĩa tũgũturia maru tũkoragwo tũkĩ acknowledge that truly Ngai nĩwe source, Ngai nĩwe ũtũhete, ti ithuĩ, nĩ Ngai ũtũrathimĩte nacio, na koguo kĩrĩa twĩ nakĩo kiumĩte guoko-inĩ kwa Ngai. Koguo rekei tũhoe. Ithe witũ mwega na mũtugĩre twagũcokeria ngatho mũthenya wa ũmũthĩ tondũ wa irathimo nyingĩ tuonagia na ũgatũkinyĩria hĩndĩ ciothe. Nĩ thengio nĩ tondũ wa endwa aya arĩa mathurĩte gũtuĩka ehokeku mũthenya wa ũmũthĩ na njĩra ya gũkũrehera gĩcunjĩ kĩao gĩa 10. Twaria kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao, nĩ ũkũmahingũrĩra mĩrango na ndirica ciaku cia igũrũ Mwathani ũrĩ irathimo ciaku. O ningĩ we mwene nĩ ũgũthiĩ na mbere ũmakũmĩre memenyi na ũmehererie maũru mothe Ngai. Twahoya wega waku na ũtugi waku igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao, na ithuĩ arĩa angĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũtanahota gũka na gĩcunjĩ gĩa 10 twahoya atĩ Ngai no ũgũtũririkana na ũtũrathime. Kĩrathimĩre andũ aya aku no tũrathime ithuothe, na twahoya rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Tũikare thĩ na arĩa angĩ marũgame. Ithandũkũ rĩa taithirĩ harĩa, ũrĩa ũrekĩra bahasha gwĩkĩra harĩa, na nĩtũraigire onakorwo ũrandĩka ũrekĩra na M-Pesa, ĩkĩra kandi yaku, wekĩra M-Pesa andĩka hau, acokia hau nĩgetha tũhote gũthondeka wĩra ũcio. Nĩ ngũria Elder Charity, okay, twĩte deacons. Leha bahasha hau, mũndũ ũrenda bahasha haha. Atia huyo ndugu envelope. Sawa. Deacons moke na arua tukwenda gũthiĩ. Tũnyamũ tũtũ nĩ tũraririkana atĩ nĩ tũrakanirio na tũtiremete, koguo nĩ tũrathondekerwo indo iria tũraugire njega, mũtikone ta kanitha na ithuĩ tũrakĩmwĩra mwathĩke na tũtirathĩka. Nĩ njũĩ LCC me harĩa na nĩ njũĩ ũhoro ũcio nĩ hetwo, koguo nĩ ndĩretĩkia atĩ nĩ igũgĩkorwo ciũkĩte, hihi kiumia gĩũkĩte kana kĩu kĩngĩ. Tondũ nderitwo nĩ gĩkĩ, koguo gwĩciria coming week nĩ igũkorwo cioka. Deacons manengerwo macibange haha, tũraugire tũrabanga haha, tũtiragĩra andũ, tũracibanga haha. Haha ũguo ndehoka icio ingĩ cigĩũka nĩ igũka na tũsturu ciria cirĩigagĩrĩrwo. Rĩu rekei tũrehe iheo citũ icio ingĩ twĩ nacio, turehe haha nĩgetha tũthiĩ na mbere tũrĩkĩrĩirie. We bring our other offerings that we have. Worship Team. Teri watonungerera toge kunoka na mati
ngatho ona tugikwambararia Ngai witu ni wega ni undu wa irathimo iria uturathimite nacio Ngai witu ni utuhete mawira ma kuruta ugatuhe biashara citu ona kuria twandikitwo Ngai witu twagucokeria ngatho ona twakwambararia muthenya wa umuthi mwathani ni twarehe indo icio turathimite nacio Ngai witu na nigetha itweke cia kuruta wira waku Ngai gicirathime mwathani na nigetha iria kuria guothe kurithiagwo nacio Ngai witu ritwa riaku rikambarario na rikagocwo turathime na utwike wega o ritwa-ini ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen. Guo nĩ ngũkĩenda kũria tũgĩe na ihinda rĩa mahoya tũrĩa ngugĩte ngereria kĩondo gĩkĩ kĩondo kĩu kĩha ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa bata mũno na mwathani nĩ atwarĩirie na kwahoteka wĩna ũndũ ũratura ngoro yaku wĩna ihoya wĩnarĩo rĩgiĩ bamĩrĩ yaku tukwenda kwamũkĩra tũratathi tũu twandĩkĩtwo mahoya macio no njage gũtũthoma thaa ici no nĩ tũkũhoera maũndũ macio twĩna mwĩhoko na wĩtĩkio thĩinĩ wa Ngai tondũ nĩ kũrĩ Ngai wĩiguaga mahoya nĩ kũrĩ Ngai ũhingagia mahoya nĩ kũrĩ Ngai wonaga gũthĩnĩka gwitũ rĩu twarutwo na twerwo atĩ tũthiĩ kũrĩ Ngai nĩ ngĩkĩenda gũkĩmwĩta na kũmũrequest atĩ o mũndũ wandĩkĩte ihoya narĩo nĩ ekũrehe karatathi kau tũgekĩre haha nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũhoera mabataro macio andũ arĩa matũinithagia matũinithie rwĩmbo rũmwe rwa mahoya nĩgetha twĩke ũndũ ũcio. Akorwo nĩ wandĩkĩte karatathi gaku karehe haha. Just bring your prayer issue here. Anaweza Bwana tukiomba, anaweza Bwana, anaweza Bwana, anaweza Yesu anaweza Bwana. tukihoyagira mabataro maya koguo tumura kanua gaku warĩrie Ngai. It's a very solemn moment as we pray for our families. Tukihoera family citu twina mwĩhoko na wĩtĩkio na kĩrĩgĩrĩro kuna atĩ nĩ kũrĩ Ngai wĩiguaga mahoya maitũ
nĩ kũrĩ Ngai ũcokagia mahoya maitũ, nĩ kũrĩ Ngai wĩ gĩikaro gĩkĩ ũratwarĩria na agatwĩra tũmũtwarire na twarie nake na tũmũtwarĩre mabataro maitũ. Na koguo ihinda rĩrĩ nĩgetha warie na Mwathani ũhoro wĩgiĩ mabataro maku, ona tũgĩũka kũneana mabataro maya mbere ya Ngai. Just take a moment to commit your life before the Lord. Just speak to the Lord, church. Let's engage in prayers. Reke tuineane mbere ya Ngai, reke tutwarire Mwathani mabataro maria turi na ngoro-inĩ citũ. Ithe witũ mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa family iria ciothe Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ ciũkĩte nyũmba ĩno yaku, ona angĩ maratwĩrorera me kũndũ gũtiganĩte. Ithe witũ mwega na mũtugi nĩ twagũthaitha na twakũhoya mũthenya wa ũmũthĩ mabataro maya ma andũ aku maya mekĩrĩtwo kĩondo-inĩ gĩkĩ Mwathani, nĩ tũkwenda kũmatega kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, tondũ nĩ tũĩ atĩ we wĩ Ngai ũiguaga, we wĩ Ngai ũcokagia mahoya maitũ. Na mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani, this special day tũdedicatĩte ya kũhoera family, nĩ tũngĩenda kũhoera every family maũndũ marĩa Mwathani magiĩte family, maũndũ marĩa maramathĩnia, mangĩ mao megiĩ athuri ao na atumia ao, mangĩ mao megiĩ ciana ciao, mangĩ mao megiĩ biacara na mawĩra marĩa mararuta, mangĩ mao megiĩ mĩrimũ, ona maũndũ maritũ hihi mangĩkorwo manario kana magekwo thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ aya aku. Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ tũrenda kũregana na mawĩra macio mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, na twagũtegera mahoya maya mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, na twagũthaitha twakũhoya atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkũmake turning point thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ aya aku, na nĩ marĩririkanaga mũthenya ũyũ, maririkana magagũkenera na makoiga atĩ we wĩ Ngai ũrĩa wĩiguaga mahoya na ũcokagia mahoya. Nĩ tũrenda kwĩrĩgĩrĩra kũna Ngai witũ atĩ andũ aya aku nĩ mekũrathimwo nĩwe, andũ aya aku nĩ megũtheremio nĩwe, andũ aya aku nĩ mekwehererio ruo, andũ aya aku nĩ mekwehererio gĩtangĩko na maũndũ marĩa mamathĩnĩtie na makamagia Ngai, nĩ twamaneana harĩ we thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twahoya thayũ, twahoya wendo, twahoya ũrũmwe, twaria kĩrathimo thĩinĩ wa mĩciĩ itũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, nĩ thengio nĩ tondũ gũtirĩ hĩndĩ Mwathani twanakũrĩrĩra ũgatũtiga, nĩ thengio Ngai witũ tondũ gũtirĩ hĩndĩ wanaga kũigua mahoya maitũ, nĩ thengio Ngai witũ tondũ nĩ ũratũririkana. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana citũ, twahoya wega waku igũrũ rĩa ciana citũ, twahoya wega waku igũrũ rĩa aciari aitũ, twahoya ũtugi waku igũrũ rĩa arĩa tũciaranĩirwo nao, twahoya ngwatanĩro thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, twahoya wendo waku ũthiĩ na mbere gũthamaka, ona ũtugi waku Mwathani ũthiĩ na mbere kuonekana, ona irathimo ciaku Mwathani ikorwo igũrũ ritũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Oya kahinda gaka wĩre Mwathani nĩ thengio. Mwathani nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa wega waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ thengio nĩ tondũ gũtirĩ hĩndĩ Mwathani wanatũtiganĩria, ũtwaranaga na ithuĩ na ũgũtũũra ũtwaranaga na ithuĩ, na ithuĩ tũrĩ arathime aku mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ tũroimbũra atĩ nĩ tũrĩ arathime nĩwe. Nĩ tũrenda kwaria maũndũ mega, tũkarathĩra ciana citũ maũndũ mega, tũkaria ũhoro wa gũtherema, twahoya ũhoro wa gũgwĩtigĩra na gũkũmenya, twahoya ũhoro wa gũkwenda, twahoya ũhoro wa ngwatanĩro njega nawe. Na Mwathani twagĩa na ngwatanĩro njega nawe, nĩ tũramenya nĩ kũrĩ na kĩrathimo kĩa mwanya kĩrĩa ũkuria thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. We release your grace and your blessings upon every family, dear Lord, and we appreciate and honor your name, Lord. We thank you. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho, amũkĩra ngatho citũ Mwathani, amũkĩra ũgoci, amũkĩra ngumo Ngai witũ, nĩ tondũ we wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe.
nĩ twakũnenehia na nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ tũĩ Ngai nĩ ũiguĩte mahoya maitũ na nĩ tũĩ Ngai nĩ ũhingĩtie mahoya maitũ na tũkiuma gĩikaro gĩkĩ Mwathani tũroma gĩikaro gĩkĩ tũrĩ arathimi aku nĩ twagũkenera na nĩ twauga nĩ wega mũthenya wa ũmũthĩ tũrũgamĩte ũguo kũhoteka gĩikaro gĩkĩ na nĩ ũkwenda tũgĩe na ihinda rĩa kũhoya hamwe nawe nĩ ũkwenda kũneana mũtũũrĩre waku kwĩ Mwathani Jesũ nĩgetha akũhonokie kwĩ mahinya maingĩ mohaga andũ no nĩ tũrenda gwĩtĩkia mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Mwathani gĩikaro gĩkĩ na nĩwe ũtuohoraga na nĩwe ũratuohora. Are you there and you're saying yes, I want to give my life to Jesus Christ as my Lord and Savior? Wĩ hau na nĩ ũrauga nĩ ngwenda kũnengera na mũtũũrĩre wakwa kwĩ Mwathani. Oya guoko gwaku na igũrũ woe ikinya rĩa wĩtĩkio ũkeha nĩgetha tũhoe hamwe nawe. If you are there and you are saying yes, I want to receive Jesus Christ as my Lord and Savior, take a step of faith. Come over tukĩrĩkĩrĩria gĩthomo gĩkĩ ndingĩenda kũrĩkĩrĩria itakwete ihinda rĩa kũhoya hamwe nawe nĩgetha wamũkĩre Mwathani Jesũ. Wĩ hau na nĩ ũrauga nĩ kwenda kũhonoka oya ikinya rĩa wĩtĩkio ũkaha tũhoe hamwe nawe. Akorwo wĩ hau nĩ ũraigua nĩ kwenda kwamũkĩra Mwathani tiga kũrora mũndũ ũcio ũngĩ tiga kũrora kana nĩ arakuona kana ndarakuona Mwathani wagwĩtĩte gĩikaro gĩkĩ nĩgetha akũhonokie. If you are there and you want to give your life to Jesus Christ as your Lord and Savior, take a step of faith and come over so that we can make a prayer with you. Are you there? Are you there? You're saying yes. You're saying yes, I want to give my life to Jesus Christ as my Lord and Savior. Take a step of faith and come. If you're there and you're saying yes, I want to give my life to Christ, take a step of faith and come. Tũgũcokeria ngatho Ngai tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩarĩtio na kĩna hinya. Rĩu tũkiuma Mwathani tumagarie na wega waku na tha ciaku. Tũma gĩikaro gĩkĩ tũkiumbũraga ithuĩ tũrĩ arathime. Ngai tũma gĩikaro gĩkĩ tũkiumbũraga ithuĩ tũrĩ ahonie. Tũma gĩikaro gĩkĩ tũkiumbũraga atĩ ona mĩciĩ itũ nĩ honetio nĩwe. Tũma gĩikaro gĩkĩ tũkiumbũraga atĩ ciana citũ ona iria ciũrĩte Ngai nĩ ũracicokia kĩgongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũma gĩikaro gĩkĩ Mwathani tũkiumbũraga ona mawĩra marĩa tũraruta nĩ marathime nĩwe. Ithuĩ tũrĩ arathime aku mawĩra maitũ nĩ marathime mĩciĩ itũ nĩ mĩrathime ona mĩĩrĩ itũ arĩa arwaru. Tũma gĩikaro gĩkĩ tũkiumbũraga atĩ ithuĩ tũrĩ ahonie nĩwe nĩ tondũ we nĩwe ũtũmĩte kiugo gĩaku nĩgetha gĩtũhonie gĩtũrathime. Nĩ twagũthaitha twarana hamwe na ithuĩ wega waku na ũtugi waku ũkorwo hamwe na ithuĩ na nĩ ũndũ twahoya rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ arĩwe Mwathani na mũhonokia witũ. Na rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaragia ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũtũũre menyete Ngai ona mũmwendete nake mũrũ wake Jesũ Kristo Mwathani witũ nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe ithe witũ na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na gĩikare na ithuĩ ithuothe rĩu nginya tene na tene. Amen. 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 Thank you. Ngai amũrathime. Amen. Amen. Rekei tũhũrĩre mũtungatĩri witũ rũhĩ rwega nĩ ũndũ wa gũtũtwarithia gĩkĩro kĩu wega ũguo. Coka tũhũrĩre mũtungatĩri Joe Wisdom rũhĩ rwega makĩria. Amen. Nĩ ũndũ wa gũtũtara ĩyo yuma semina ng'ima. Ngai akũrathime mũno mũtungatĩri. Na ũngĩenda kũigua makĩria ũguo atwĩra na maũndũ mangĩ maingĩ o mũthenya wa kiumia hwaĩ-inĩ ũgatiunaga TV yaku Kameme TV ũgathiaga Kameme TV nĩ makoragwo kũu makĩheana ũhoro mwega tocia tũhe. Nĩ mũkwenda tũkamwĩta mũthenya ũngĩ nĩ mũkwenda kũmũtũma na ngeithi agĩcoka kũrĩa aikaraga. Ngai akũrathime na ũkinyie ngeithi cia Thika Town Church na nĩgetha biũ ũhoro ũcio ũkinyanĩre ena mabuku atwĩra ena mũhaha ũkiuma harĩa nja ũgũre ibuku rĩu ũthiĩ ũthome. Nĩ merĩ, hena wisdom for relationships, hena wisdom for wealth. Ũgũre ibuku rĩu kana o merĩ
no ũgũrĩre mũrata waku, no ũgũrĩre brother yaku, ona kana hihi mũciari waku eko nĩ akĩũĩ gũthoma thiomi ici, nĩgetha onake arathimwo o toguo twarathimwo. Ngai witũ amũrathime. Ningĩ ngwenda to appreciate committee ya family care aiko ho kaidire tukiuma ko we committee member wa family care ministry rogama tu na iguru o harĩa ũrĩ kwĩna angĩ maima fat service tumahũre rũhĩ rwega tũgĩtongorio nĩ our chairman Elder Maina Kinyua. Ngai amũrathime committee members na gũtũbangĩra wega na mũthi na mbere na gwĩka o ũguo. Rĩu nĩga tũrĩkie gĩthomo gitũ tũgwĩta praise in worship tuhe rwĩmbo tũgĩcokia ibuku kũrĩa vestry. Mũgĩe na wiki njega. Ngai amũrathime, Ngai arathime family cianyu. Twĩcemanie mũthenya wa Sunday tũgoce Ngai hamwe. Praise in Bwana worship. asifiwe. Tũrũgame nĩgetha tuone Mwathani nĩ wega. Nĩ wega Mwathani